ikinde jakera tore obodure ne obodere mera mutigika yatira saku inyumugika yeda sitina na kimugika ikinde jakera tore obodure ne obodere mera mutigika ikinde jakera tore obodure ne obodere mera mutigika. Most definitely etago Samike ruru etago githima rwa kinya wega thaa 4 na dakika 19 guku ceceni hakuhi na twakugeithia rucini rwega ni twakunyita ugeni thiini wa tabarira ya shwa ya mwikarika live ya muthenya wa sato buda atiriri kana wiki ni iro wiki ni atengera nonetheless amuthi ni sato ya tariki 5 date 5 mweri wa mugwanja Saturday ya mbere ya July na nĩ twacokia ngatho kwĩ mwathani na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona nĩ ũgũgĩtũhoithia wera gũtũhoithia mahoya ma mweri wa you see 7 nĩ ĩkoragwo ĩna namba njega mũno ona igwetagwo maita maingĩ thĩinĩ wa Bible na koguo mweri wa mugwanja no ukorwo wĩ mweri wa divine intervention. Divine intervention ungiuga atĩa na Gĩkũyũ? Divine intervention ungirwo uge atĩrĩ what is divine intervention? Na ta Gĩkũyũ ũguo kundu kuria yani ugikorwo yani uheanite kwĩ Ngai mugakorwo ri yani ni urariria Ngai ukehe kwĩ Ngai pi anita ukehe kwĩ Ngai pi anita yani kwĩhotha yani roho yako unasikia kabisa yani Mungu ako hapa naona ameshuka kidogo naelewa sema muongelesha ni unaona uko tari eha hiyo ndio itagwa divine intervention. Omenye wihanene pio ndukwiriirie haya intervention ni ki to begin with? Intervention what is intervening? Kuintervene ni kuingira na azin kumeka relationship ka fulani tuko kuintervene acha kuingirira kaundu well kuyo riu ni waku hakuhiriria hanini no urio hanene kuintervene ri ungiuga atiriri andu acio ni kurwa mararwaga o nginya aciari mara intervene uramaanisha atia? magitweka kofia nani kwa makao kera atiriri ko intervene ri ni kuingirira na itanya ria guteithura riu ukiuga divine intervention ni atiriri ni uguteithurwo na njira ya kiroho wanyita ati mathina maria wina mori ni mekugia divine intervention we ni we kugia divine intervention kuri mathina maria wina mo kuri mathina be it social, be it economic, be it health, be it name them ta we wina mathina mariku mathina ni mengi mabia ni mabia na ni muta kana maundu maingi ta urenda ndurahota kuhingia yes mathina maria na mweno mabia tu ni tugiru ne bia tondu bia ri tu tungiuga haria tungiuga tu mathina maria ndina mo obviously ni undu wa wagi wa ki wa bia mathina maku mothe maumanite na wagi wa mbeca nduri nowe waikatira nduri na mathego bragri komi ko bragri komi ati ngiri komi utakena thina wa bia we
niĩ ndirĩ na thĩna wa mbia, niĩ ndĩrarĩo nĩ wongoi. Nĩ wongoi nĩkĩ? Wongoi. Wongoi nĩguo niĩ ũrandĩa. No tondũ ndirĩ na thĩna mũnene wa mbia rĩ. Reke ndore ha namba yaku. DJ Mark George ino ithĩtio ĩno ya tutu ithĩtio yaku ndiĩ tondũ ndirĩ na mathĩna mau maingĩ ma mbia rĩ. Reke ngwĩkĩrĩre kanyamũ tondũ kĩrĩ o mũrata wako na ti gũgũkombera. Nĩ gũkũpea bana na ũrore hau ihenya. Aya tarora nĩingĩra message ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩa? Please call me, thank you. One bob ni mob. Ongea chini ya bob to all networks. Nĩguo twekaga tene. Twatumĩra mũndũ ũguo rĩ, twatumĩra mũndũ ndonda cia KBS rĩ, twacitumagĩra ũguo. Ũgĩcuka ũnyitĩte ũgastĩa ga gũcuka ha mũrango-inĩ wa KBS rĩrĩa atĩ gastĩa ũguo wanyita gastĩa kau rĩ ũkamoria 07 na nĩ wambĩte gwĩkĩra star 130 aigua message yakwĩra sawa ngari ĩgĩthiĩ rĩ ũkona aruta mũtwe oku agakwĩra we kĩhĩ anyhow, it's good to see you, man. Uko sawa sawa? Niko chonjo. It's a good morning. It's a very good morning. It's a bit cold. Yeah. It's a bit cold. Very across the Matora. Niko gwikata gwikuhea hehu kidogo. Nitũgũchangamsha na muziki. Tutigire ati maundu mothe nimeka atia? Nimagĩrwo kwagĩra. Hapo sawa? Ari guo tariki 5 mweri wa Mũgwanja twakugeithia rucini rwega ani twakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live athenya ya rucini ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 26 gũkũ kwa Inoro nĩ kũhoro twandĩkire no twarĩrie kũhĩtũkĩra 07 twandĩkire kũhĩtũkĩra SMS number 22989 twandĩkira Hainoro KE na toguo wika ona ũngĩthĩgĩrĩria gũtwarĩria kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook Inoro FM koguo thĩ ndũrĩ handũ na hamwe ũgũtua gũtwarĩria tũtuĩke atĩ ndũgũtuona. Karibu sana ona ha mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Irimũ Official na ha mũndũ gwĩtwo DJ MA CJ OJ ũtwarĩrie tũigue mwago tũkene tũkĩgarĩka twĩ pamoja. Hapo sawa buda. Hapo chonjo. Hebu gusa tusikie kama uko na kitu hapo kwa mtambo. Kidogo me. Bana. Hakuna kitu bana. Hakuna. Hamna bana. Aliorana nalia mara galiana. Nani itakajikira tahuti alegejigwe. Hamna buda. Hamna. Hamna kitu chochote. Bana we. Ebu guza. Ndio basi naenda kuguza, wacha tuguze. Hamna. Mwĩgarĩko mateke dashine ni haha. Gusa. Jeicho.
kuona negative one positive. Gĩthomo gĩakinda no egoka. Ngaida kombire onye bendera ya thĩna. Gĩthomo gĩakinda no egoka. Akubeire thĩ wĩmĩye joy no mũtungate. Gĩthomo gĩakinda no egoka. Ngaida yohagai na ndaceragĩrwo okaga orĩrĩa kwagĩrĩire. Tũgande mwĩhoko muoe na kĩoĩ. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Gũtarĩ handũ ha gũikara reke ngwĩre. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ũgĩe gĩthaka kĩnene nyũmba kĩrorerwo. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Gũtarĩ gĩa kũrĩa kũnyua kana kwĩhumba. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Akũrathimia andũ makuona makamwambararia. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ngai ndanyũragai na ndaceragĩrwo okaga orĩrĩa kwagĩrĩire. Tũgande mwĩhoko muoe na kĩoĩ. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Mũthurire kangũmĩrĩrie ngũibe. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Mũgĩe mũthuri handisa mumarensi possible. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Gũtarĩ mũtumia reke ngũmĩrĩrie ngũire. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Mũgĩe mũtumia mũthaka mũramati. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ngai ndanyũragai na ndaceragĩrwo okaga orĩrĩa kwagĩrĩire. Tũgande mwĩhoko muoe na kĩoĩ. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Gũtarĩ wagĩa mwana reke ngũmĩrĩrie ngũire. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ũgĩe bouncing baby magwĩtage mũciari. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Gũtarĩ cukuru fees tega gũtũngwĩre. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ũrĩhĩre ciana ciaku kinya university. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ngai ndanyũragai na ndaceragĩrwo okaga orĩrĩa kwagĩrĩire. Tũgande mwĩhoko muoe na kĩoĩ. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Gũtarĩ wagĩa wĩra tega gũtũngwĩre. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ũgĩe kĩwĩra kĩnene ũgocithagie Jehova. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ewe biacara yaku yagĩte gũtherema. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ithereme andũ makuona magwĩtage sonko. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ngai ndanyũragai na ndaceragĩrwo okaga orĩrĩa kwagĩrĩire. Tũgande mwĩhoko muoe na kĩoĩ. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Ngai ndanyũragai na ndaceragĩrwo okaga orĩrĩa kwagĩrĩire. Tũgande mwĩhoko muoe na kĩoĩ. Gĩthomo gĩake gĩakinya no egoka. Na githĩ to mũthenya ũromũkĩaga ũmwe tu. Ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegerwo. Ngai arĩkia gotha makagarũranagia maũndũ mothe. Nĩwe watuire ruthu mwene wa
twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega nini njũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine thome wangia no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake gũkĩria nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu wĩna rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tunwe twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icokire rĩathũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga marũa maya ndaheo nĩ Jesũ kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake yo mĩigua kwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩ gũkũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ thĩ ũragĩrĩire kwĩna riboti njerũ kuma Kalivari Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wethagathaga gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maroiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũka mĩrango ĩrĩkonage kahingo kanene irathũ ciaku itige gũkũngũya wĩra wa mũtharaba
Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Engai ndo kaithia thio waku Eko kwenu ukaira Iyo yale kwenu limwetu Ngai edirera edidhiukene Tokeine direra githithio kenete Edirera edidhiukene Enima osanja murengara yakwa Ngai endire Kuja Maundu mothe ni mabe marugameka. Maundu mothe ni mabe marugameka. Twabe twigate. Definitely Aguko ceceni hakuhi nawe Riu tuna ndagika 19 Aicio nicio itigaire mbere ya thaa 5 cia ruciini. Good morning ti thiini wa tabarira ya Mwigariko Live. Sato njega ugeithike muno mundu gwitwo muthuri ti Jojo wina ngari KCE 310R aronete kuria Naikuru na family yake. Magaithike muno Bishokio geithike muno mundu gwitwo Pius Njoro ana mundu gwitwo Recho Jenga ona kageithike muno mundu ungi witagwo Aruja Wanyama wakole gwitagwo Karatina Esther Karanjagwa Kairo ana mundu gwitwo Muebu muthuri witagwo Muebu ageithike wakole matura-ini magwito makwambira augeithike muno ndirakuona muno ona mundu gwitwo Honorable Simon Wanango. I greet you bwana utugeithanirie kuria gwitagwo Naivasha Naivasha East na matura mothe makuria Naivasha awathigiriria guthie karate wathie kuria gwitagwo kwa youth koguothe utugeithanirie muno ona itura ria Karayu geithanie ucio ni mundu gwitwo Mheshimiwa Simon Wanango Simon Wanyoike Wanango. I greet you bwana dakika 18 mbere ya thaa 5 cia ruciini Mwigariko Live. Twende kwao. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri.
Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macdonald Msafi. Emmanuel Ngai wakuhe na ithwe mukwihoki ndari ndiaria otwo omukiragia mikuru ya mathina ukamuhe muthenya wa gukungũia na ithi ciana ciaku nĩ tũkwĩhokete na kuona nĩ tũgĩtwĩka wega kwenda mu karwimbo gakari andikaiguaga agakandirikania kaundu twaina gakwaya riu gaka karwimbo ri kari ka hit song at a time na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ o tũmũndũ tũnyinyanyinyi riu nĩ twagĩtũinaga twaya tũmakinya kwaya tũmakinya riu ndarũigua maĩ ndaririkana ũndũ kairĩtu kangĩetagwo Mũthoni meni kagũire kugwa tukĩithira andũ harĩa mũkĩina na niĩ nĩ ngũkwenda kaũndũ twahũraga ũguo tũmakinya rĩ mani Mũthoni arĩ na pamu ndamenyerete kũina na pamu rĩu athiĩ niĩ nĩngũkĩte ũguo Mũthoni aringire thĩ aringire thĩ rwĩmbo rũkĩrũgamĩra gatagatĩ tondũ nĩ aringire arĩraga na hinya
Aina hija gukira kwa area ya inaga. Ndio ndio tutaanza tumakinywa huko. Tukaseji tomoko ugaikia mwena wa right, left, iguru over the shoulder, ningi hatu maruine mwena wa right, mwena wa left, mugacoka mukaruga mbere gakinya kamwe na thutha kangi mukarwa direction kando. Mugacokera karithi mukau riu he handu mwagaruka ri murikoro murorete festire naguo muingi umuonage ng'ong'o. Nanie nego kwenda muno nite nguri ani muthoni ri akihitithania mathani ma Kong'u. Nĩ Kong'u ndio karatu ga Kong Kong kaudida kona haya he karatu he turatu mithemba mingi he karatu kahana ka boxi ogwo getagwo platform riu ndio ritwa ria official getagwo platform haya kauni karatu muthemba umwe he karatu muthemba ungi getagwo shooter a sharp shooter kauni gukamenya kahana teta ka define wega kahana tariri haha mbere kuroka thitio athiete shutite arafu gakaina mugo kidogo gauti kuinama taka magician ira tu cia magician mekiraga haria mbere ni ga sharp avuga kang'ara haria mbere na kangienda kugemio wega ri nigekiragwo kanyamu ga cuma hau mbere hau hang'aru au getagwo sharp shooter na ni kuri Kong kiu sharp shooter ni Kong ni kiri kuri Kong ri ni kia muthemba wa riri wa dira njugi irorete thi directly uguo ithecaga tu na kanyamu ka haria thutha kiu gitagwo Kong kanyamu ka hau thutha kadira hari kaigana kara guceke kadira kaigana kara yani kuri wedge no wedge ni dramiona ma mesoro nene kaudu I don't know iyo itagwo wedge riu muthoni ekirite Kong na Kong ni riki uga mawatho na mikana hau no heragwo atiriri T and C's apply ni kuga terms and conditions apply riu mani muthoni manike akire hau twarwa festire na kuria ri nduri hari ga stay nduri hari to stay twaguthi hau festire riu muthoni ri aguire akienda kunu kuguru ni stay na nie nego kwenda muno nduri bororo rwage ri rorire gutuonjeria muiritu batuthorire maegenywa na nie nego kwenda ageithio ni Baba Jao batuthorire arauga twende kwa maegenywa ageithio ni mundu gwitwo Professor Kivisho ni umui etagwo OGW QGH Ajip Professor Dr. Kivisho asema kusalimie ageithio ni mundu gwitwo Jamba wa Makutano ageithio ni Pano Wainaina ageithio ni mundu etagwo riri Waweru Wangoi Koi Waweru asema kusabahi naye wasema nini nisabahika bana nani mwingine nego kwenda ageithio mundu gwitwo Mwalimu Jagan agirika muno Mwalimu Jagan unamjua na mwelewa kabisa amesema kusalimie atwaena igongona inene muno last Monday ya gukungwira agikatia akiritaya ajira ngugeithie fantastic
twende kwao na pale TikTok naona Cecilia Wanjiro ya DJ MACJOJ, ndio naona Elizabeth Gisharu, ndio ati mtu akikuona ukicheza ngoma za Kisapiri na ujui yakiona Elizabeth Gisharu theuri wa geshinda kuona ginya SK wa irimo mundu ungi wetagwo Anthony Githumo na mundu wetagwo Viscama nasema big up we say big up to bana leule tugucie githae kuma rugongo kuja Lewe otekete o mwathani na niene kwa baradia Lewe odwete oni gari na niene kwenda muno Lewe otekete o mwathani na niene kwa baradia Lewe odwete oni gari na niene kwenda muno wawe nitwendete Nairobi na nitwendete marathon magukungwira mucii munene wa Nairobi amale metagwo the Nairobi City Marathon na riu nicokereirie inene na ijega makiria muthenya wa Sunday muthenya wa rucio tariki 6 July ugatengerera barabara-ini cia Nairobi Expressway wi hamwe na atengeri njorua aguku bururi-ini na aja wa bururi hindi no ugakorwo na mweke wa kwirorera mucii munene wa Nairobi hindi no kihanyukira Nairobi Expressway tengera full marathon ya kilomita 42 half marathon ya kilomita 21 kilomita 10 na ningine kuri na mahenya manini ama kilomita 4 ama gwikenia na kunogora mahindi ane wega tukwire ati thini wa Nairobi City Marathon ikerekaria mwaka uyu kwina iheo nyingi mene arehe family yaku na arataku kuria Uhuru Park tuthie thini wa mbitĩka cia mwaka uyu cia Nairobi City Marathon iria tureta I Love Nairobi Edition wiyandikithie kuhitukira www.nairobicitymarathon.com toguo wika na ucerere urenda ona kana nenda ciao cio kinyaniria niguo utuike ati ri kwiyandikithia no huthu tu www.nairobicitymarathon.com ni muthenya wa rucio Sunday ukinyita ugeni thini wa full marathon ya kilomita 42 half marathon ya kilomita 21 ana ninge kilomita 10 na kilomita 4 cia kunogora mahindi mahenya maya ma Nairobi City Marathon ureheirwo ni ceceni hakuhi nawe na nyitite miangi kiheri turakwira Nairobi City Marathon I love Nairobi 2020 Kwevulia na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri, Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Awe
ni ihinda rega twambe tuigue matemo kana tiguo muthuri kireguo tukuigua mathaithano cia rucini twacokereria githaa gia kau gia tabarira ya Muigariko Live. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu na ni ngetwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe uri thaithano Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro gene motare. Inoro FM, Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya gĩthũkũ, rubella na typhoid kũrĩ ciana nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ ũmũthĩ. Ciana makĩria ya milioni 15 cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 nĩcio cikũheo njanjo icio. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtabanio kwa ihinda rĩa ndukũ 10 ĩkĩrũmanĩrĩrio na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara yothe ya gũkinyanĩria mũbango ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Njanjo ici na iria irambĩrĩria kũheanwo ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 nĩ cia kũrigĩrĩria gĩthũkũ, mũrimũ wa rubella kana German measles, o hamwe na mũrimũ wa typhoid. Na ndagĩtarĩ Frederick Bogwa nĩwe minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Tũgwĩtĩte anyiti itemi a kaunti nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kampeni ĩno ya gũthecana cindano ya measles na mumps na rubella, na tukongerera cindano ya typhoid nĩ ũndũ wa gũtarget kana kwenda ciana ciothe ikinyĩtie kuma mĩeri 9 nginya mĩeri 59, that is up to 6 years, ithecwo cindano ya measles. Measles nĩ gĩthũkũ, ithecwo cindano ya gĩthũkũ na icoke ithecwo cindano ya mũrimũ wĩtagwo typhoid, na ĩno ya typhoid nĩ tũgatheca nginya ciana cia mĩaka 14. Marĩ na Diana Chege nĩ maratarĩria makĩria ũheani wa njanjo ici. Terms of advocacy turauga mwana wothe uthecetwo na utathecetwo cindano ya gĩthũkũ wa mĩeri kuma 9 nĩ egũkorwo akĩheo njanjo ĩyo, ona akorwo nĩ arahetwo njanjo ĩyo hau kabere-inĩ. Ĩno ya campaign no nginya thecwo. Atĩ mũrimũ wa typhoid nĩ ũregete kũigua ndawa iria tũkoretwo tũkĩheo thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, na rĩu tũgakĩona njanjo ĩno ũteithio mũnene mũno. Na kuona atĩ arutwo aingĩ arĩa maraheo njanjo ici me macukuru-inĩ, arutani nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo ũheani wa njanjo ici ũheanwo na njĩra hũthũ. Ciana ici nyingĩ ciacio irĩ mathukuru, koguo nĩ twĩtĩte Ministry ya Education makĩteithĩrĩrie nĩ ũndũ wa kũhota gũkinyĩrĩra ciana ici, na nĩ twĩtĩte makanitha nĩgetha mahote gũtambia ũhoro ũyũ kaunti ĩno itũ ya Murang'a. Twĩna ciana 440 iria tũrenda igakorwo igĩthecwo cindano ici. Kahinda kau ga thikũ icio 10 kuma mweri 5 nginya mweri 14, aciari othe matũteithĩrĩrie kũrehe ciana mathibitarĩ-inĩ maitũ na iria ci mathukuru ithecerwo mathukuru-inĩ. Salome Kimani nĩ abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire motungata marĩa maheanagwo nĩ arigitani a gĩkĩro kĩa nurse gũkũ Murang'a. Kũringana na rũhonge rwa WHO tũhetwo target ya gũkinyĩria ciana 95% arĩa mabatiĩ kũvaccinatwo. Currently ũhoro wa measles kana gĩthũkũ tũrarĩnjĩra at 88%, ũhoro wa rubella tũrarĩnjĩra 74%, nayo typhoid nĩ vaccine njerũ ĩroka. Koguo this campaign nĩ gũtũteithia gũkinyanĩria the targets na also gũtarget ciana icio cikoragwo ci at risk nĩ ũndũ wa typhoid, acio me below 14 years. Koguo vaccine ĩyo yoka cigũcoka ciĩkĩrwo in the regular kana njanjo cia kawaida nĩ marĩthecagwo hĩndĩ ĩrĩa moka ũkahinda o gothe. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa kamishina wa kaunti ya Narok Kibekich Elotiati nĩ ahotometie ateti gũtabanĩria mĩcemanio yao ya kĩũteti barabara-inĩ cia taũni ya Narok. Oigĩte mũcemanio ũrĩa wĩrĩga mwena ũcio wa atongoria mũng'ethanĩro nĩ wathogire biacara na mĩhang'o ya ũkui. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa thayũ na mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Bogua aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa thayũ na aikari atatũ taũni-inĩ ya Narok, Rutiatia nĩ augĩte gũtirĩ mũcemanio ũngĩ wa ũteti ũgwĩkĩrwo barabara-inĩ, akiuga rĩrĩa ateti a mũng'ethanĩro marĩ kuo kiumia kĩhĩtũku, Akenya aingĩ nĩ mathire hathara kuona barabara yarĩ hinge na andũ aingĩ magĩcererwo kũrĩa mathiaga. Hii mali inaitwa rungu ya moyo, mbona watu wanapenda kwenda kule nini? Na rungu hapo ya moyo tuna vile tunajua kama wewe unapenda watu wa Narok, mbona usiende mali uwanja ambayo iko sawa kama useme mambo yako hiyo nini?
mbona unalenga hapo? Kwa sababu ungekaribia wachanaro biashara yao. Unajua hapo ni CBD. Hapo ni CBD na unajua ukishagonga hapo umegonga biashara, wale watalii wanaenda kule Mara umewazuia. O nä akomithitie mirurungano ya mbeå njithä ä rä a yekä taåni-inä ya Narok, akiuga arä a mekire mirurungano ä no matiarä mbeå njithä ndä marä mä kora. Wale walikuwa gaidi, walikuwa terrorist, waliterrorize watu wa Narok siku hiyo. Watu wengi walikosa, wengine walienda na jeraha, wengine hata wale washika usalama walipata majeruhi. Alafu nakuja kusema hapa sisi haki ya mwadhibu sio? Inaingia akili, nauliza nyinyi. Inaingia akili. Wewe kuna silaha hapa na mwingine ambaye ako hapa. Yeye ashughuliki. Yeye aja mambo hiyo unataja ati unakuja kufanya. Yeye pia kuna haki pia. Sema mimi shughuli yangu, biashara yangu mimi naendelea, mimi siko na nyinyi. Alafu nazuia yeye. Aria marari mucemanio-inĩ ũyũ makiuria aikari a Narok maikare na thayũ hatarĩ kũgayũkanio nĩ ateti. Amani yuko katika Narok Town. Na hii ni lazima sisi tuseme kwamba tuangalie kwamba tunapenda town letu, na wacha kuogopa kusema katika vitengo vya usalama yale mambo yanafanyika katika kijiji la yale mambo ambaye yanafanyika katika town hii ambaye ni ya uhalifu haitajiki mara nyingine tena, ili biashara katika town hii ifanyike kwa uzuri. Ngiripotera mucio gutugina na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike Wabugua. Thaa ithano iraitukia ndagika ithano nĩ ngũhũndũka na matama mangĩ wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Kasike vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. You go pato, everybody telling me to. You are my love. Conqueror, it doesn't matter in how me kaya gapa, kaya love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa naye tuwekea mwaki igereima Messi. no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ
uguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo ũnyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Reke ngogoyo ĩtuoe ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Wambere ndũrĩ wanjonora mbere ya kũnyota irio nĩ ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ na cia tene cigaga mere na kuna ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ ngavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa kiumia thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatata ũkĩ. Inoro Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Mio doko Alililili on fire, too easy. Just give me vibaya uko kwenye Sabi girl no they too like dog. Zimshika wa Tuko pato, everybody telling me to. You are my love. Come correct, it doesn't matter in a home, kaya gapa, kaya love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Shesheni hakuhĩ nawe. Mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha, maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka, twambe twĩgarĩke. Inoro Finest, DJ Mac George Msapiri. Itampia Yetorokire tene na tena licensie Kuiwe mwimusie gokone kondego Kari mangagoa Kekomba gya thayo Kirumo gikeno Hane hotore Imajeta gambazue Panzenga Naniengo iga maheo Pewa Majeta gambazue Panzenga Naniengo iga maheo
pewa. Karibu sana. Agiki ni githaa gia keri riu tuthie na mbere na kwigarika muthenya mwega wa Sato wetagwo under 14 upcoming star tugikuririkanagia ati tembea Kenya na View Travel ni tondu ari kwina packages cia kuma self drive beach holidays na ningi safari adventure atogwo wika ni wega tukwire ati wina mweke mwega muno wa guthii nginya kuria gicwa-ini hindi na yothe ugibangirwo thabari ugikirwo booking na hotel transfers ni kindu gigwitwo View Travel kindu bataire gwika no kuhura thimu kwandika SMS kana WhatsApp 0703254254 0703254254 kule kwa View Travel ningitogwo wika na uchere ona nginyagia website ila ni viewtravel.com. View Travel, dream, explore, discover. Yona tokenywa tuongerere ruthare nimere gukoma mikano erathonga nakasaria gasungwa kandirithio tukoe wakondiere gathayo njera ingegekatea imajetaga mbazue bazenga nanienga iga maheo pewa majetaga mbazue bazenga nanienga iga maheo pewa gutire mundu ungienda gutunga nyoni njoru na gutire urota gikiru na no egiciara igane rimwe maica magonyanagia mundu ugekora giture ngai-ini utarigirire igukigona kana hihikoga mibango gutumaga mundu aterethe agwe mutego-ini ingicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga muthuri wa thukumite mbeca na kio akiona gure mugunda kagaira ciarwa akenderio ni kambuni motamitwiritie ekacaci agikora wari wa kugirambo igukigona kana ihikoga mibango gutumaga mundu aterethe agwe mutego-ini wikicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga kandaite kugweta yahenirio ni muiritu maciara kana muiritu akimigaruruka akiramuka na kimithitaga kwa binda musara wayo oreka goro mwico wa mweri igukigona kana ihikwaga mibango gutumaga mundu aterethe agwe mutego-ini wikicona guthikwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga Imwiretu mwega rĩrĩ gũthiĩ bara anake meranaga nĩko ngau kairĩtu ka Nairobi gũthakara kathewa njeri gakandukania mũno kairĩtu ka Nairobi gũthakara mama kathewa njeri gakandukania mũno nire na Suzi Githurai muthenya wa mbere ngiuka Nairobi ndaguthwo thimu ni Michi Githurai akindeithia na yake ngihurira mami ndaguthwo thimu ni Michi Githurai mama akindeithia na yake ngihurira mami na nikio gukuinira Sudu oka na nikio gukuinira Sudu oya Dashine ni hanyonera mankani mugaithagia no mwire thimu yakwa iri ona M-Pesa yamenyaga ni araigua ngera mami uria ndamaka ni kuona Nairobi manyumba makariona ndukuingira Suzi akimenya ndi bara ya gicagi manyumba makariona ndukuingira mama Suzi akimenya ndi bara ya gicagi
nderire mami ndahoya thimũ augire arie nocio andeithia na thimũ ndiamenyire ũrĩa mari ndiana Suzi arĩkia kwaria njĩrire ndikamake ndiamenyire ũrĩa mari ndiana Suzi mama arĩkia kwaria njĩrire ndikamake na nĩkĩo ngũkũinĩra Sudu oka oka na nĩkĩo ngũkũinĩra Sudu oya oya Eriba ndigire na matharau ũgĩkombora agĩthũra ibotebo ũkiuga kwenda tũmaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya Caina tũnini twega ta thimũ ya Caina ũigire kwenda tũmaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya Caina rĩu roro rĩo kũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke oigire irio cia mũciĩ itirĩ cama irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ cuba ya njohi wamĩtuire nyondo o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ o mũthenya no nginya onge igĩrĩ oigire kwenda tũmaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya Caina rĩu rono rĩo kũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu hena ithabu mwĩkangaga nja narĩo nĩrĩo tũra kĩrongoreria andũ arĩa mahikanĩtie ũthiaga tia wendo kagucia mũkanyia gũticanĩra maica mũgakinyania gwa kũrutana muoyo wa maitũ gwathoka kĩũrarũga wona thoko munywo njoya kĩũrarũga gwaticĩ rwa maica kĩũrarũga gĩũkang'e thayũ kũngĩ kĩũrarũga Emia kibda kĩũrarũga ũkĩnyita kĩũra kĩrĩ muoyo ũgĩikie thaburia ĩna maĩ namo maĩ macio magĩre riko kĩũra gĩtititanagĩra gĩtwaranaga nohiũ wa maĩ no kĩagota kũma kĩũra gĩkarũga kĩwa maitũ wathoka kĩũrarũga wona thoko munywo njoya kĩũrarũga waticĩ rwa maica kĩũrarũga nĩũkang'e thayũ kũngĩ kĩũrarũga naciarirwo na thĩna twĩkĩrĩrwo nguo iraka gũthiĩ cukuru magũrũ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua ũiru ningĩ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua ũiru ningĩ rĩrĩa kũnyua mũcuba tũreke tuũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri mandoraga ũguo kamena nokaũthia nĩ ũrĩa ndarĩ na thĩna ndagakinya tuonane nĩ ũrĩa ndakũiragia koro nĩ thĩna kũingĩa nĩ ũrĩa ndakũiragia koro nĩ thĩna kũingĩa ona ngĩrĩa kanyama tũreke tukamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro waina tubulos ũrĩa ũgacocwo kĩgumo mwaria wa cuma waigaga gwitũ thĩna ũnungaga ta maicara na tĩgũtikinyĩkaga rĩu ndiũĩ ũkuga atĩa ma nĩ ũrehonera rĩu ndiũĩ ũkuga atĩa ma nĩ ũrehonera ona ngĩnyua mũcuba ndũreke tuũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro Saimo wa Chivas githeke njĩjĩ wa Chamscom rũta iwĩra bwana
Nĩ mathĩna nĩ mũru menithagia mũndũ akondo ta ndeciragia no wega wa Ngai nĩ atĩ ndarĩthome atoi no wega wa Ngai nĩ atĩ ndarĩthome atoi ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno tũtiri wakĩo nyumĩte kũraihu mũno tũtiri wakĩo Kege goto maya makwa unjere ndokonya dana tire na gĩtũmi na wakiroki nawe twendanire hĩndĩ ĩrĩa wenda warĩ bata tiga rĩu wacenjirie ũgĩtuĩka wa kuja baba Mwigariko mateke dashi-inĩ nĩ haha maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarike rĩu kwaria ma DJ Mark George nĩambia gũtũhutĩria aingĩ rĩu twambia kũigua nginya heho ĩgĩthira gũkũ kwanyu Kenya gũkoragwo na heho nyingĩ ndũngĩkũringithania na Punjab kũrĩa gwitũ India nĩ tondũ maita maingĩ kũu gũkoragwo na karugari kega na toguo wika rĩrĩa rĩothe twathigĩrĩrio na kũgĩa na mwago tũtikoragwo tũkĩmakio nĩ heho no wega wanyu mwena DJ ũramũthakĩra nyĩmbo mũkaigua wega no kĩa mũthingi nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ o mũhaka ngĩhika gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩrũgamia ũhiki wa DJ Mark George nĩ tondũ DJ Mark George nĩ arendwo nĩ Tata Salia nĩ arendwo nĩ Anupama nĩ arendwo nĩ Kritika nĩ arendwo nĩ Pragia na toguo wika nginya Natasha ehĩtĩte akeru makeni gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria othe mahike DJ Mark George gwĩtĩkĩra Tata Salia huha kĩhũni rĩu kwaria ma nĩ ũronania ta wambia kũira nguraro no ona ningĩ angĩkorwo nĩ ũgũkĩenda Kritika kĩhũre nduthũki rĩu kwaria ma angĩkorwo nĩ ũkwenda Natasha uga maũndũ marũgame maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarike rĩu hatikĩrĩ nganja atĩ nĩ ũrenda makĩria ma mũtumia ũmwe nĩ wonanĩtie hatarĩ nganja we ndũrĩ mũkristiano mwega akristiano mendaga mũtumia ũmwe rĩu gatagatĩ wa Kritika na Natasha ũrĩ ũmwe wao kwenda niwe tũgũkũnengera arĩ o wa mũmwe no ngo ũkwenda ingĩ niwe gũkĩhũre nduthũki rĩu kwaria ma nĩ wonanĩtie hatarĩ nganja atĩ we nĩ ũmenyete thiri atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũthũire ng'ombe igĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gathara gakunderaga nĩ tũthiĩ kwao Kege goto maya makwa unjere ndokonya dana tire na gĩtũmi na wakiroki nawe twendanire hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Faye Mcute Faye Mcute aranjĩra ngũgeithie mũno anjĩra nĩ egũthiĩ Gĩkonyore experience aniambia nikusalimu usemania nake bana kũrĩa thika anasema nkugote salamika na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Sami Wanyama wa makutano ma Elder Maraville na wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Derito Jacob Derito Jacob rĩ arĩ mũkũrino ũrathomera maũndũ ma mbũri kũrĩa South Africa ũhoro wĩgiĩ kulisha mbuzi anasema nkusalimie na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Rosho arĩ kũrĩa gwĩtagwo Kangari aroiga kuo nĩ kwega Kangari nĩ wĩrĩkũ Kangari nĩ mwena wa Murang'a fantastic anjĩra ngũgeithie na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Michael
anasema kusalimie, Mary. alafu anauliza utakuwa wapi masaa ingine. Leo si kama kawaida nitakuwa pale Sportsview Hotel. Bana we. Mimi ndio nitakuwa main DJ pale. Bana. Konyore experience. Ajira gweithia mwana. Ala wageithire kaire tukagia koragwo riri. Gakoragwo kuria gwitagwo na nyuki. Na nyuki. Kaire tukagetagwo Mase wa Irimo. Mtoka na nyuki. Anasema Nkugote. Anasema ako area. Anawashoka ageithio. Emene. Nawe muthuri ucio. Professor. Augaga atia. Professor. Augaga. Niĩ njĩtagwo Professor Hannington Mugwe. Agacoka koiga nenda kugeithia. Nenda kugeithia ngeithi nyingĩ mũno. Ndakwete mwĩhoko nĩngakũikia rĩu ikĩro cia thĩna na mateso tononio nĩ wendo na ndũrĩ waigua ngĩkwĩra ndĩ mũmboeku ndeyũmagĩrĩria ta ngamĩra werũ ũtarĩ maĩ nawe kanyoni ũrĩa ta kaniga nginya ũkoro witũ menya irĩkanwo itirenda ũiye mawakwa menya irĩkanwo itirenda ũiye mawakwa. Inooro's finest DJ McGeorge Msaperi ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Nigaboneza taririkana jeni turi tutwendanite tujweri ndiramwethanga mwaga turaga twi hamwe kariare no niende nariu niatukite wakwaga ngoro-ini ndiramwona citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri kĩngoro yakwa ngũigua mũtumatumo ciranĩro cia wendo wendonye nĩ ngũingia tũrĩa ngwinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo Mwigariko mateke dashine ni haha. Nduire na ciagago kuma rĩrĩa wathire ikeno ciatuĩkire maithori ndionaga gwaka kwega irehoyaga Ngai akugarũre ngoro ũthabibũ wa wendo ũyũ witũ narĩo rirũke rĩngĩ citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri kĩngoro yakwa ngũigua mũtumatumo ciranĩro cia wendo ndonye nĩ ngũingia tũrĩa ngwinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo. Tawira ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda Joyce wa mama Tawira ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda Ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩ kwendekaga itekwenda kũmenya nĩ atĩ andũ maroiga kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ. Wawa Abakusa baba Bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene Mundu nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Dama mamwa by space na ũratwenderia space ya thimũ Gwere ara kĩrĩa yenda na ere mokanya ndekanyagĩra rĩngĩ gũtirĩ wĩtemaga gĩtemero kĩ maica makwa ndũkĩmahota ta rũmbũiya macio maku mũndũ nĩohe nyoyo yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku
naenda heo ndumiriri ya riri ya muthuri wetagwo engineer Karanja. Yes, engineer Karanja ri ne engineer munene wa Gukuru Media Services. Ni njira wa mbere nyambe ngugeithie ndagithika muno engineer. Akeri akongerera kuiga atiri hena ngari ya iyo ya murata wake ya iyo kuria Mutomo Parish. Ngari yo ni KAP 008D white in color, Toyota 103. Ngari no ni KAP 008D gakari ka white ga Toyota 103. Gakari ka kayo kuma Mutomo Parish. Gakari kau gatirwo tene na ni turoria mundu ungiona gakari kau KAP 008D ka white ka Toyota 103. Ni wega hole report ceceni-ini ya borithi tondu ni kuiywo kaiyetwo atwa uguo wika na wega kuongerera atiriri ngari yo ni ya white KAP 008D Toyota 103 Toyota 103 gakari ka white kaiywo kuria Mutomo Parish na mwene ni aragetha ngari iyo ni rethwo ni mwene riu mundu ngikimiona ri ile tiwaga kihore borithi ceceni-ini ya borithi sini kweli hapo sawa kabisa. Mwene ucio kuri andu wakuje megite muno mwene uyu wa TikTok wakuje wanasema mazesi watambui DJ Palma asante sana mundu etagwo mwini Bogwa iharo haria mwena wa Goshen nenda kuona mundu gwetagwo John G wa Bagaria anasema kuna Kuru City mundu gwetagwo Simba yuko ndani Simba Mruthi Psych Junior tunamuelewa Psych Junior moja jamaa mnoma sana ule tunamtambua sana Elijah Blessed arauga aratuthikirie mwena wa Chuka haria Jiro Kinyozi kuga kwendaga Ndemethio nitwakihura rwimbo rwake rwa Ndemethio mwena mundu wetagwo Mohio John reda oya makararo rero rwa kamuthamaki ni gukorwo ngimuvanga mundu wetagwo Lucy Kamau mundu wetagwo aruga si utafute my son kazi. Okay, sawa hiyo nime note Lucy Kamau asante. Mundu wetagwo Rice vipi actor Muiro Soja ndako naona actor au ndako na DJ unapunguza baridi asante sana actor Muiro Soja. Na mundu wetagwo waketa muno Pius Njoro wa Gituro nenda kuona moketai mundu ungi wetagwo Future Billionaire nenda kuona ndani akiwa Kirinyaga. Echo Pride nenda kuona arauga Kanyamba Moshi Embu mko tuned. Robert nenda kuona yotunde mwana wake Kireine Genesis Store. Uncle QT Pie nenda kuona Mukiri from Magumo. Sam Professor nenda kuona Onawe na Joel nasema good morning asante sana. Acho niyo mahetukire mwana wa TikTok DJ Mac George niona Sam Professor ndio yako gaidia nimemsalimu aliure tuna dakika 36 thutha wa thaithano na wageithio ni gakunyika wa Jen anasema kusalimie na wageithio ni mundu gwitwo Mugoka Njoro kuma kune gwitagwo Subukia ni mutongoria gatagati ka mbeũ njĩthĩ cia Thubukia na wageithio ni mundu gwitwo Munene Mwai wageithio ni Julia Dweti Cherry Gikera Marman anasema kugote Olivia Kefas anasema usalimiwe Wajehia Gakio Papaya Pashi wageithio ni mundu gwitwo Angure akoragwo kuria riri akoragwo kuria area cia Nyahururu arauga ngugeithie Asana wageithio ni Mary Muhia wageithio ni Esther Joseph wageithio ni kijana wa Embu wageithio ni Jamarata Jose wageithio ni Terinjeri Mama Ketoto umemsalimu Mama Ketoto bwana noma atwende kwao maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike ndani ya Wisdom Studio. Terore mwana tiga kodera mahida no tiga
kũhũra gĩthaka ikwenda ũkenotio gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende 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 sana mothe wajera wepeste yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa hindi kũhutagia ngoro na wathaitha kũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe ayũhanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende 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 sana Jerry Wauti, salimia Jackie Washira, aliyokulia Kirinyaga County. Tokona tamana mwega wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu kodora gwana wone ate niende chui hore deremirie nderi ciothe tumagogo nitaki ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende kaende Vanema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina gĩkũyũ kũrĩa ng'ombe yũragia mũtarũtho nani anotega ndĩ ya moime Baba Mateke Dashine ni haha abakusa wote maũndũ mothe nĩ mabe marũgame ka twambe twĩgarĩke Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri Vanema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe yũragia mĩcaguthi na nakwa coba ndĩ ya moimĩte ndĩ ya ng'ombe ndĩ kuma gĩkambũra arũthi gĩtĩ kama ngũthigiyũ auma thigiyũ tũkinya Nairobi tuge tũrutĩrwo tũrĩa mũciĩ ni kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri kenda mũhiki ndũkana mwĩre mũtware thenema airĩtu andĩya na tigũtũrĩka wendete wĩra gũkĩra ikeno ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ nĩ ya gũthiĩ mũgithi mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu ũtũngũtha gwake nĩ kũrĩma ĩno nĩ umagwo gĩthua reke ngwĩre kũigua nĩ niĩrũ ũmũthĩ ngũthiĩ na ngari ningĩ gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro ng'aragu ya mwaka ĩthiraga na thikũ ĩmwe arĩaga ngaita na managu na mĩanga kuota ciathĩ-inĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩkia makĩandĩa no Ngai arĩ nyamwe onoguo wĩ bata werĩa managu ũkome tiga mwĩondo toro werĩa managu ũkome tiga mwĩondo toro mwĩgarĩko Mateke Dashine ni haha rĩakanĩte na gũtiarĩ na kĩndũ wathiĩ kwa iwa nĩ imbatigĩtie thikũ ĩmwe ndarĩ ũndũ aregete ona kũrĩa Kanyau kũrũgama
njokie ngatho kuri aciari akwa na cucu gatuni ona njeri wa njama nikunda ngikira ta hindi ya wiuge gukuria cia muini mwaria ciakwa itiurite weria managuo kwame tiga mwiondo toro weria managuo kwame tiga mwiondo toro kuona ene ndake na tonorio mananyara bosoi kuhoyagira ngai akoige ngwene thiko nyingi acio mairagia ngoro niwe matũre na kĩo kuhoyagira ngai akoige ngwene thiko nyingi acio mairagia ngoro niwe matũre na kĩo kiria kimenagĩrwo nga nĩkĩo kĩmĩgunaga ĩwamenirwo nĩ ũndũ witwa nĩ watũciaraĩ nĩkĩangũcwo moka na thome nguĩte mbĩgĩga mũciara tikũmea mami ngo atikũma nĩkĩangũcwo moka na thome nguĩte mbĩgĩga mũciara tikũmea mami ngo atikũma situraga thĩno ĩnĩkũmena kũrĩ kĩndũ ngai nowe ũĩ tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno ngai ndamũthũire kũrĩ marũhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno ngai ndamũthũire kũrĩ marũhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna magutathi mami witũ ndakĩrĩ matukũ athiaga njĩra inyanya ciakaikorera thĩ tondũ rĩ ũiru ndagiragia mũndũ rĩke wage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru tondũ rĩ ũiru ndagiragia mũndũ rĩke wage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri gĩkĩnĩ kĩa maitũ gĩkĩnĩ kĩa family itũ maroke hotoĩ ũcio wĩtuaga ta ngai na nĩ magurani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ ũcio wĩtuaga ta ngai na nĩ magurani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ bana ne uge muno iguo nyingi ciondekete na no bani mwari uyu riria tukwaria therera ngoro no nyende gutura thino indi na magego no nyende gutura thino indi na magego ndireoneire rũkũngũ tuthiĩte rũirũ kĩa mũthĩri twakunyĩte tũkone mũka Tadano matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo Mwari wa Njagi Magepa gĩthiĩ college akĩiywo skuru fici harĩa Kirumu ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya Rai akiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo Rai akiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia Muthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arorete ta igi reke tũrĩmwo okire arorete ta igi reke tũrĩmwo maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩre Otire siringwa nare, ariana betia. Nemora ya wenda yo.
kiongeria weno we morio gukira mbia gukira uki weno we morio lakini oyo neta ngoma weno we morio lakini oyo neta ngoma Ndurenda mapuresha uyu mutulire ndurenda mapuresha urenda kuvangwa na kurekio viri urenda kuvangwa na kuguthwo viri viri ngoro yaku igakena wawikia viri ngoro yaku igakena kuja maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike atiriri Mark George na wathikiriria uria muini ucio aroiga atiriri muturire uyu ri ndurenda pressure ndurenda mapressure atiri we ndungikena ndagika ona imwe ndungigena ihinda riaku we mwene niguo riaku riu we mwene muthuri ri ora muthuri o wothe o haria hothe ari na ti muthuri muthukumi gutekumakaria kana ni muthuri kana ni mutumia kana ni mwanake kana ni muiritu kana ni guka mukuru kana ni cucu mukuru ni abataire gukorwo na kigina kinini giake we mwene wanyita ni abataire gukorwo na kigina kinini giake mwene giake we thini wa mathabu maria metagwo atiriri unaudited account. Yes. No unaudited account ni ta iriku. Unaudited account ni ta cia State House. State House ndio ragio atiriri ati bia icio ri murahuthirire naki ni tondu ni yugaga atiri ona ni turi hospitality ni turi utugi ni tuheanaga wanyita riu ri nake muthukumi ni abataire gukona unaudited account ta ministry ya ugiteri interior internal security ministry yori beca cia itio ditagwo ni tondu ni maundu megie ki security nawe muthukumire George ni ubataire gukorwo na beca cia kwe unaudited account ati atiriri thutha wa mweri umwe ri na wareho ciringi 20 ciringi 20 take for instance 10% ya ngiri 20 ni biasigana ngiri igiri ri ciagirwo guthie thiini wa mathabu maria metagwo unaudited matakorio ni mundu uri kukana uriku wanyita ngiri 18 ri cigatigara within your budget iria ya kawaida ati ngiri 18 ri ngiri 4 ni cia kuriha nyumba ngiri 3 ni cia kugura irio ngiri 2 ni cia kuhe nyina wa twana ngiri igiri ni cia kwihenie riu icio ni audited ni cia kwihenie na ngiri 3 ni cia gusave hihi bia cia kwigathira anyita nacio ciringi ngiri igiri ri ni cia development ya nyumba maybe ni wenda ku develop nyumba wikire bica ya Rihanna hau ruthingo-ini mwena uria ungi wikire bica ya Alicia Keys thutha wikire bica ya Beyonce Beyonce ona ngucia maundu macio ma bica cia andu ni matigire riu gwikira umekira bica cia nyamu akora ngui ngui ina maguya maingi guntui ona ndaramiona maitho urona muniuru whatever the case whatever that you decide to do with beca icio cia development ri u develop na njira utuite kana ni wenda kugura tusui twiri kana jogo emwe na bata igiri whatever you think that is right ugeka however ciringi ngiri igiri ri ni unaudited wakinya handu waigua ni haranunga wega ri ugatonya ukaria twaru wanyita angikorwo ni kuigua ri kihoto wathie handu wakora andu aria angi makiuga o tundu ri nawe ukagia na mugweto ukagia na kamugweto atiriri nikio athukumi marakua mituki marakua ki mituki ni tondu riri
matire na unaudited accounts ati wenda kuria kanyamuri no uhurire na mucie utumirwo mbeca na ni ciaku anyita no uhurire na mucie ati utumirwo matano ati na weri ni uraruta wira na nginya hindi urite wega biuri no urire kuguru kwa ng'ombe anyita kuguru ni muregi wetagwo chicken ndaona ona wa mburi kana akaburi atiriri you need to treat yourself better. Yes. Ta muthukumi, love yourself first. Anyita ta muthukumi wana twana twana ni twega no twana ri tutibataire tukorwo twina maundu manene gukira we mwene atire muthenya umwe ri Sunday mweri nunengeraga nyina wa twana 500 aumirie twana oguo tukaruma rume tunyamu na kubara anyita no ndungiona maku we muthukumi magwitwara no unyuire thigara igiri ukimirengaga no kaiga gitundu anyita terere you ought to love yourself as well. Wewe muthukumi anyita na gwiciria terere kaune kamwe gatagati gatu maundu twa tumona twage gikeno na ndukae kwa aspire maundu manene mundu umwe ekiri ogua mutegi wa thamaki ategaga na kaduano no duano kahuku karia gagutega figeta fishing hook agagaikia akaruta thamaki agekira ka basket agaikia akaruta agaikia basket ni akinya tuthamaki tatu nari akainuka agatiredi tuthamaki twiri agatiredi tuthamaki twiri akona kiria mekuria na thamaki wake mucie akainukia wake magathi kuria na mutumia wake na twana twake ni yari routine ni ekaga uguo all the time akirwa atiri ni kadengi ni weri nona uguo ratega thamaki we ni ungi no wike undu ungi utonge muno atia utegaga thamaki nyingi ugekira ikunia ugathie kwendia thoko tondu andu ni moe wendagia thamaki fresh tondu ko tegete muthenya ucio ugathie kwendia thoko wendia thoko ri uthondeke mbeca ugatiriri riu wendu riukaga gutega uriukaga kurora aria angi magitega magakone ugathie thoko ugathie thoko wendia kuu thoko ri wambiririe ku build an empire, a fishing empire ugure boti nyingi cia gutegaga thamaki ukirehagirwo nduka-ini haria wendagiria thamaki ukiendagia kuu ndunyu akimuria arafu ri riu ona utige uhoro wa kwendia na gutega thamaki ureke biashara yaku itware we ugataraga bia cia gutega cia thamaki no we ndugathie ruwi na ndukendia thamaki riu yo ni mathabu ritaraga akimuria arafu ri thutha wa maundu mau mothe ri ugathia mithako iri ungienda kwirorera kana wenda guthaka golfu kana wenda kuwika atia ugathie mithako iyo na ona ndugatindie riu ugitara wandike andu angia gutara ugathia guthaka golfu arafu riu ni uyu urario guo akirwa atiriri arafu ri thutha wa maundu mau mothe ri hindi ya waigua ni ukwenda ri ugokaga na kaduano ugatega tuthamaki tuniri ukainuka na twa mwago no anyita nake muthuri ucio agicokeria uri ukumiraga atiriri uguo akiriguo ndireka anyita uguo niguo ndireka akiriguo ndireka riu tha ici riu uguo ndireka wakijokio ha naona wajokio ha it is not as complicated as we see it. Very true. Very true. Tura complicate maundu unnecessary atiri uraikara urakarite tondu nduri mbia urakara riu niki ndukene life is short tubaice tu mundu uria wetagwo Nicholas B. Watt the total man ona heri ucio na ni kaha nona Kenyatta nona Kibaki nona Moi acio andu atatu ri mana korwo me bica-ini cia mbeca kwina ake wikuo life is short. Sasa by the average niki thiko ici
wikarite biũ kwĩrutanĩria wega miaka 60 kuona nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Koguo nĩ tuge ongoro nĩ ta kũrĩa no tuge rĩu no ũkorwo ũrĩte mĩaka ta ĩna. Mĩaka ta ĩna tiguo no Konjos nĩ mĩaka ta 6 arabu rĩ mĩaka 10 rĩ mĩaka 10 nĩ kĩoro. Atiriri kindu kiria hari ni atiriri, it is not as complicated as we assume. Yes. It is far much less complicated. Gutura tu na tuirio twaku twa muthenya uhoe Ngai akuhe. Tarau ni ona twana twakwa ri ni nditwiraga atiriri na tutiraigua wega twana tunyinyi. Ndamuonera kanyamu mungiruma mundu maundu manene ndari athiagethe no ndamuonera kanyamu mungiruma na ndimutware thukuru. That is quite enough. By the way, cikuguja kiria kiguo kwenda ri athiagethe na to guthi ukuoya ni tarau ri ni ri njiganirite na gukorwo ndikuo na ndiraturwo ni handu na twana twakwa no turakura riu maundu mau mangi manene ri ati ndina ki kana ndina proboxy kana ndina haria kana ndina FSR icio ciothe ndina issues icio no ciukire to my path no ndiracimatha ati ndithiragia ngoro over them because at the end of the day ingegutha miaka yakwa 78 ri ni ndihurukire ri I have no other business here niguo na hindi ndire yuma guo wothe ndacoka ndahuruka ri ningi twana twakwa twambie bara ati ru mwene anga buroti riraguritwo kamai mwene ni uragurite ni ndikundire kuo o muturire ndukwenda mapuresha uyu muturire ndurenda mapuresha tutinde okirira ati ni kwaga mbia achilia uyu muturire ndurenda mapuresha urenda kubango na kugutho free urenda kubango na kugutho free ngoro yake na unine mapuresha. Rĩrĩ thaa thita twambe tũigue matemo muthuri akĩrĩguo matemo mathira ũguo tucoke na gĩthaki ya mũico gĩa tabarĩra ya Mwigariko Live. Mimi naitwa Njuguna wa Wairimu na mimi naitango DJ Mark George Msaperi. Ni nani mwingine isipokuwa mimi? Rĩrĩ thaa thita uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe moge nĩ mũtare Inoro Inoro Mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Seneta wa kũrĩa Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango oigĩte ndagathiĩ mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ minista wa Thothayati Wycliffe Oparanya aramithi kiumia gĩũkĩte. Oparanya etĩtie mũcemanio wa atongoria na arĩmi a kahũa kĩwanja-inĩ kĩa General Kasam kũrĩa gĩcũgũ nĩguo gũtuithania makaya ma arĩmi acio. Mũrango orĩtie Oparanya ambe athengie mawatho marĩa erĩga kũgathĩka megiĩ marĩhi, akiuga nĩmo arĩmi makoretwo magĩtetia. Nyambe njuke kuona mũcemanio ĩtanĩtwo nĩ Ministry ya Cooperative Account Government pamwe na KPC. Nyambe njuge ũndũ wa mbere ni mbana ta seneta wa Kĩrĩnyaga gũtĩ mũcemanio rĩngĩthiĩ tigananga mambire kuga nĩ makanja regulation iria maretire iria irabinyĩrĩria arĩmi. No ni ndĩrona twega ndie kũu nyambĩrĩrie kũbũrwo mbica namo ongĩmenyaga wega matirathikĩrĩria arĩmi. Njĩre Minister Oparanya ũrĩa angĩekĩte mbere ya mũcemanio to nĩguo ngĩetĩtwo arĩmi mbere ya meretete regulation icio ciao irabinyĩrĩria arĩmi. Njoke njĩre arĩmi mathiĩ na mbere na kurwira kiboto kiao makiria kuthi Kasam Stadium ko mareto ni minister tondu minister ngwiciria ndarenda kubea abo arimi kindu gigwito kiboto na ndimere onani tunatongoria tukaguthino wa Kĩrĩnyaga oni tuna cira mwanya otaguo wa gukorwo tugicirira maundu wacio mararega arimi uri mundu uri magakabwa uri ukethaga kabwa uri urenderia kabwa na gwikonyorera erutire wira wake ni kiriu gwatwikire mari thondekaga watho mari turaga makamite kundu mataratuira ndi murakaru ni mawatho acio ndi murakaru ni arimi mako gwa kuthikĩrio ndi murakaru
maya magithie na mbere na warimi thothayateini ya Arua makuria gicigo ni marutite mahitia mwerekero wa minister wa kuga marihagwo mbeca ciao kuhitukira thimo moigite marenda mbeca ciao ihitukagire thothayate makuga mwerekero cio utanyite kunina thothayate iria maramatite kwa ihinda ria miaka mingi. Nĩ tondũ mũthuri ũrĩa anyuaga njobi ekĩrĩrwo mbia thimũ-inĩ ũtigwekĩra buĩ nĩ igũkinya mũciĩ nĩtwarega na tũtegwĩtĩkĩra guka wone gaitũ nĩtuo tũrĩmaga kaũa tũkegua ruo rwako ciana nĩ ikũthoma iria twaregire gũtwethera thirĩ no mbeca citũ nĩ mũre kaũa gaitũ nĩ mũrenda sisi tumekata na twandĩkana capital NO we have said no tusapena wangi akoro na matena thimo bakari bagana ndoe kune kuonania ona thirikari eno tena watana ciana cito ninga marenda gutura na thimo tunyamare na sekta kawegwe na ninga tuwa batukiuga terere nitwarega gotekare bana tuthie kuria gicua-ini kuria arwaru amwe kuria mwena wa Mombatha aria mararihagira utungata wa guthambio thakame kuhitukira kandi ya NHIF moigite riu kandi njeru ya SHA ndiramarihira maroiga mari hatikaini ya guthinekanio ni mirimu ya higo wona thirikari kuhitukira ministry wa gimo wa mwiri yarega kumacokeria utungata ucio maraniire na mwandiki witu kuria Mombatha Francis Madi. Arwaru a mũrimũ wa higo nĩ mataririe makaya mao thutha wa kĩrĩa maroiga nĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA kũmeheria thĩinĩ wa mũbango wa gũthambia thakame nĩguo dialysis. Matongoretio nĩ Zaituni Nya maroiga wagi wa ũtungata ũyũ nĩ ũtũmĩte mathiĩ na mbere na gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Hivi sasa mimi sijiwezi niko na pumzi maji na ikifika kesho ndo nitafura kama kibofu mpaka miguu. Sijui shida nini baada ya jina la NHIF kubadilishwa kwenda SHA yamekuwa sivyo. Tulikuwa tuambiwa SHA bora zaidi, lakini tunaona ile jina la fali rudi tena la NHIF. Kama itakuwa matatizo jina rudishwe NHIF si tupate nafuu. Leo maroria thirikari ndikamekirire mihaka thĩinĩ wa utungata ũyũ kwa sababu hii ni ugonjwa chronic, si kama vile malaria utakwenda kutibiwa yaisha. Hii ni chronic, ukikosa section moja ikifika kesho ujiwezi wafura paka uso. Mwena-inĩ wake Mangale Sikuzani aroiga merirwo nĩ mekũnyihirio maita ma gũthambio thakame no rĩu marona utungata uyu ni mweherie fiyo. Kitu tu alituambia ikifika mwezi wa 7 tarehe 1 hii ya mara 3 itaisha, watu watafanywa tu mara 2 peke yake. Sisi hiyo ndio ilikuwa iko kwenye akili yetu. Manake pia wenyewe walituambia serikali imeamua kutusimamia hiyo section 2 watatulipia wenyewe serikali. Lakini sasa tunaona hata kwenye system pia hatuko. Leo maroiga mena kĩeha kuona maga gutorio fiyo ni mũrimũ ũyũ. Uchafu bado unazidi kuwa mwingi ndani ya mwili. Sasa hofu wangu iko hapo kwenye uchafu utakuwa kwa mwingi ndani ya mwili wangu. Kama SHA wanasema kiwango fulani cha pesa wanataka watuambie pia tujue ni pesa ngapi. Kama tutakuwa nayo sawa tutatoa, kama hatuna tunamwachia Mungu. Maroiga gharama ya kurigita mũrimũ ũyũ nĩ thiete na mbere kwambatĩra. Account ya M-Pesa yenyewe iko zero. Huyu atakadawa mgonjwa, atakadialysis, watoto watakakula, atakakusoma, hiyo pesa tutatoa wapi sisi? Kila mwezi mimi natumia dawa 15,000 kila mwezi. Usiku nzima sikulala, mgonjwa kulala, mimi sikulala, nafikiria itakuwaje. Leo maroiga ireko iria ciaranĩirwo nĩ thirikari igũrũ rĩa mũbango ũyũ wa SHA citihingĩte. Mwena wao maabitha a SHA arĩa twaranĩirie nao matinakana kana gwĩtĩkĩra ũhoro ũyũ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa thita iraitukia ndagika 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, loco. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dog. Zimeshika wa. Tuko pato.
nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Itua nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti menyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndaiga kũinĩre rwĩmbo kamami ona korwo ndũngĩigua. Tũtarĩte mwambĩrĩrio nginya gatano na rĩu nĩ twakinya Jumamothi. Mũndũrũme arutaga mawĩra maingĩ maritũ. Twatonya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya na kumanagia na hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrũthĩa. Haha wĩragwo wĩikarĩre o wega tũgakĩrũinamania naguo nĩ ithuĩ acio harĩa gũcigĩrĩra o nginya rĩrĩa 10 ĩrĩkinya tũkoragwo tũgĩtahwo maĩ ciande. Ndũkanahe gũtigwo na thutha mũthĩ wa Jumamothi thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ mwana wa mũthamaki. Taigua ũrĩa tũrĩkagia ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ ũkũrũ ũrĩa agoni. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mío, no. Alililili on fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa tuko pato, everybody telling me to. You are my love. Come correct, it doesn't matter in a home, kaya gapa, kaya love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya.
Shesheni hakuhe nawe. Maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. Edemwe Johannore mufatithania nĩndirona gĩkĩo korwa ũtwake mayũka kũmũhe ũhoro ũrĩa monete nginyagia makaigua nake Johana gĩtũmaru tweri akĩmera magĩte mũhonokia makamũrie kana nĩ ũrĩa ũroka kana nĩ arĩ na ũngĩ twetereire nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuonane muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuonane muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio miaka 12 arĩ athĩna kwĩ mũtumia wĩira thakamea gũtiandĩgĩcia guoya mũhonokia akĩonia andũ othe makĩonagĩra iceracera itũra rĩa maĩni agĩkora kũu kwĩ mũndũ ũkuĩte ninawe arĩ mũtumia wa ndigwa na ndarĩ na mwana ũkĩrĩ wa mũmwe nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. Ni kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Makijoji Msaperi. Ũhingĩte kũrĩa kana ya gari igũthira mwe matanyuĩte imera maiyũrie ndigithũmaya ĩthondeka njega kũrĩa mbere Hatimaye ũrĩa warĩ mũtumumu ĩrĩiguire Jesũ nĩarahĩtũka akĩanĩrĩra akiuga njiguĩra tha mũhonokia akĩmwĩra coka kuona nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio rĩu ũhonokio nĩ ũtũkinyĩire thĩni makaheo ũhoro ũrĩa mwega arĩa mena makũ nĩ marahonio ithua nacio kuona nĩ iretwara naguo hinya ũrĩa ũrĩ guoko-inĩ gwake nguo cia mwana nĩ imwathĩkagĩra makũmbĩ iria-inĩ no kũhorera na imono nacio ciunĩka ikĩũra nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio Hayo leo kuna moto, kuna waka, kuna moto. Tunakata mpaka chini, tunadanse kaka ukili, tunazitupa mikono, tunaburuka kanyete, tunazilaga katumbili. Sifu Mwokozi, Yesu Mwokozi, tena mkombozi. Kupeleka
coupé décalé, coupé décalé, coupé décalé, coupé décalé, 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 décalé. Ale Tobina, ale Tobina, ale Tobina, ale Tobina, ale Tobina, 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 Tobina. Maundu mothe ni mabe marugamika twambe twigarire Sistema tabu Kiasi puli Lutu mabangu Kayumbi beya PDG Ledia Costa Rica na Luanda Pinto na Luanda Inoro's finest, DJ McJordan Sapiri. Odassi avec le patron lui en médecine Bakekashine ni haha Okolungeni wajambita na pete kaka bongo yo beba pesa ya yo pasta mutula ase otelo minonda kwe osalino lokote na motokia chibude wataka ule wewe yo beba pesa yo beba pesa yo les pacificateurs jusqu'au bout Vital Kamene Yuma no gagati Kuzoba no gagati Yuma no gagati Kuzoba no gagati OLK Initiative Plus Toza kolia, toza komela Toyena programme Liliete yo beba pesa yo Yo beba pesa ya Kilo Burunda, Jean-Paul Bishweka Obani mulo na 10 Olembino na 12 Dala baninga ba continue Nasima tanga sale yo beba futa ya La haute gamme Elga Elegance Yo beba futa ya Salomon, Ben Salomon Yuma no gagati Dozoba no gagati Yuma no gagati Dozoba no gagati Le MVP Serge Ibaka. Ok. Oh
alafu bakayoko sayoko, yani kama na chamba doko moko moko. Wape wape wape, nasema wape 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 wape, sasa wape some takasha wape, komesha wape, nyuno ya kwenye cha wape, ongesha wape. Anegwa mothe akoragwo mwaki, aniachere tati akohikie, anyona musiadia kurakara, akarakara weda kaga. No, that be that. Manake, no, that be that. Maundu mothe ni mabe marugameka, twambe twigarike. Kwevuya na mutukanio mwaki wa DJ Makijoji Msafiri. Twacemanirie na tũgĩtua itua ndari no tũikaranie, kaĩ weciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wagarũrũka ũtani-inĩ ngĩona mweri, waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte, waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa, tiga kũbara thibithi ndwara cece, reke nĩthũe harĩa nĩngwĩkinyĩra. Kusema pesa no wataka tu, ukusema jina no wapenda tu. Sema mengi nunumbia mengi ukiwa mtulivu, sasa wanilenga. Giki nä gä thakia må ico rä u tå gä thiä na mbere na kwä gwarä gå kå kwa inoro tena mwaga må ingä må no gwä two Julia Dueti, Jamrata Jose, Henry Hennessy ana må ndå gwä two Stella Francis, Milka Kirago, Joy Diana ana må ndå gwä two må nene Mwaistima. I greet you back bwana. Nimekuwa kama samaki kutamani nisivyoviweza, kama nitanga niliapa nioe muweza, na kama bahati mwenzenu nilishapoteza. Siku ujanja ni kunywa mchuzi wa pweza. Aya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Aya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi, achie wenenda zako masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi, achie wenenda zako masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi, achie wenenda zako masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi, achie wenenda zako. Mujini musingi kiuno
ukishatendwa ndo bye bye. Ya msondo mumpe ngurumo, hayo mengine hayamfai. Mbona penzi limechacha naye, wacha niguse niachane naye, asinigande nigombane naye, hakuna mapenzi usibishane naye. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi, achie wenda zako. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi, achie wenda zako. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi, achie wenda zako. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi. Kuna wale walishafanikiwa na Mungu, wale walishapenda zaidi yule show me the way, show me every possibility. Others can plenty, others no opportunity. Show me the way how to live out a calamity. Show me the way how to live better, to live better. Sawa, nipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Sawa, wapate chakula nzuri. Sawa, sawa, nipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Sawa, wapate chakula nzuri. Sawa, kama sawa, Kakuta Kikwete Kenyatta Kabila Kagame wale wale. kuna wale walishafanikiwa na Mungu, wale walishapenda zaidi yule Wale wanala nini, wale walikupa nini, wote tunasoma dini, tajiri na masikini. Tell me the way how you maintain your ability. You're lucky to have plenty, others in insanity. Tell me the way how to uplift my community. Tell me the way how to live better, live better. Sawa, nipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Sawa, wapate chakula nzuri. Sawa, sawa, nipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Sawa, wapate chakula nzuri. Sawa, Sese Kosambuto Sabimbe Salva Kiir Sudiri wale. nayanza gopa. Sibigibo, ulamu babuka basigido. Wale Ibebe byoli mamunange toteka mukabiro. wale Kana mbuta ba tobanga na mudibiro. Amupete na monange byona Parife, ege sengo ikaonga moruke o ewandogo. Avere idie oge, emwaga nunda kuna kogoro ewandogo. Enjogo manene, yakoga ganyora makamuru o ewandogo. Nangeti ihoka, yake ihori yako ihora soro ewandogo. Nanga mwera tema, natema ngadeka etahiti o ewandogo. Na mwoka na nyokwa, ebyo konyina kana ni nyokwa o ewandogo. Angioka na nyina, orino emwe togarurire o ewandogo. Wigariko mateke dashine ni haha maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Baba anaendelea kugeithia Mark Georges
Edero ngogeithie. Ade buru gwitwo Murage wa Jimrand. Kamuno Murage. Ade Murage wa Jimrand. Namsikianga tu. Jimrand Securities. Jimrand Securities. Betagwo Jimrand Global Security. Ajira ngogeithie muno. Nagirika. Mutioine nake. No, he's a good man. Negukuonania nake hindi imwe. Arajira ngogeithie muno. Akejira riu ona nimathiete kuria Kirinyaga County. Wako pale Kirugoya. Kirugoya wakielekea. Bana anasema wako hizo area. Arajira ngogeithie muno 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 muno. Ale muthuri mwega. Ale ngumuonania nake hindi imwe. Na wageithie ni mundu gwitwo MC Terry. Anasema kusalimie kutoka Naivasha Resort. Anasema usalimiwe salamu kwa wingi. Agithie Alex wa Jamii. Alex wa Jamii araiga atiri ati uturo uyu kona ndurenda maundu maingi na ndurenda kurituhio unnecessarily. Na wamugeithia. Anasema salamu ni kwa wingi. Na wageithie ni mundu gwitwo Kamau wa speaker. Umemsalimia pia. Bisa. Sawa. Naona pa upande wa TikTok. TikTok naona watu wamekuja Masi Mbogo anenda kuona mundu wetagwo Wangui Wainaina emona wa Doha Qatar. Mundu wetagwo Wangui arauga atiriri, say hi to my family wakiwa Subukia Nakuru County. Leo no ndirathukuma Doha. Wangui vipi? Wangui Wainaina. Cash wa Pinland Investment arauga ndimugeithirie maito wa de Karega na agithike muno. Tumwire ni Cash. Mundu wetagwo Kama wa maspika nitugo guthomete Kama. Mundu ungi wetagwo Kiash the DJ ndako na ginya babake Adrian, Lucy Mongai na Daniel Dan. Lau vipi na mundu wetagwo Lucy Kahora na Eric Love Pirate drama na mwena osio wa TikTok. Ona Robert wa Esther. Hao ndio wako upande wa TikTok pale DJ Mark George. Asanteni sana. Leo thita ina dakika 35. Gukunisha senia kwinawe athini watavalira ya Mwigariko live. Atwende kwa Mwigariko mateke dashine ni haha maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. What is it that they told you? Telling me how they be fooling you like on me. Telling me how they be fooling you like on me. My darling, my darling. Baby, I'm looking you. My darling. Baby, I'm looking you. My darling. Baby, I'm looking you. My darling. Baby, I'm looking Mwigariko mateke dashine ni haha. Toza
wendo Otomaga mũndũ ahe mũkwecurie Otomaga mũndũ anyue maradioni Erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ Nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũndamũtiga Aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũikie mũikaranie Wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Nĩingĩ mahingaga megatithagie Na mĩciĩ yao atũraga ũkũhĩrĩrio Nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga Aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũikie mũikaranie Wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Kerenyaga Abiki otita hot dog Abiki na biora ya tambiroli Nani Mario Rometa wanjege Ubiki mukirenyaga ngekwenda Igagwa ega tosindete charete Kendo wake ni mubiona we mulio Ogoturagia na thenga tandenge Abiki kerenyaga Abiki otita hot dog Abiki na biora ya tambiroli Shogo yanaga ina kutus me kumono Abiki makirinyaga membia sana matiendaga menikana olimo makwendaga na ngoro kinyambigo magakwehumba otamuthuru Abiki kerenyaga Abiki hot dog Abiki mebiuragia tambirori nani Mario Rometa wajege Mwigariko Mateke Dashine ni haha Ole neju watoka kitambo gal Oh na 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 Oh na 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 Oh na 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 Ole neju watoka kitambo gal Toka enzi zile za bando Kukupiga kushmagizani maegal For you nilijihisi more than Rambo You gave me my first kiss, I'd wanna give you my last kiss too. Forever be my boo. Girl, you seen me, I'm a worst, I want you to see me, I'm my best too. Forever I will stand by you. Nakupenda gawatiro. I say my love for you, girl, so strong. My love, I want it all. It is you that I want. Penzi wangu want it all. Ni wewe ndo nataka. Mwendo wakwa wajiro Nija wanna build a home Penzi wangu wanjiro I wanna have my children My woman I see my future right in your eyes Your beauty made me only hypnotize You make my blood rush without even seeing your eyes Rasta girl, my love for you just so strong Like a sparkle in your eyes, ukitabasamu Like a feeling me who feel nika feeling katamu Zekana mimi tuwe baby na babu Woman, tuwe baby na babu You gave me my first kiss, I wanna give you my last kiss too Forever be my boo Girl, you see me, I'm a worst, I want you to see me, I'm my best too Forever I will stand by you Nakupenda gawajiro I say my love for you just so strong yeah. My love I want it all It is you that I want Penzi wangu want it all Ni wewe ndo nataka Mwendo wakwa want it all Nija wanna build a home Penzi wangu want it all You wanna have my children I don't want to wait in vain. Sikiza kitu sasa. Wewe. Leo tuna dakika 17 mbere ya tuigwita mathaa 7
Ugeithike muno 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 muno. Mundu gwitwa Wambui Wangari. Ugeithike muno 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 muno. Mundu gwitwa John Munari. Wewe. Ugeithike vyo. Mundu gwitwa Julia Duati. Akucheki. Orogo na wewe inadieria. Aludirathi ha Facebook. Ajigwa na hori oroiga. Tugithiaga na mbere na kwegarika nginya 1 PM. Rebecca Karanja, I greet you. Eliud Nganga, Hilda Kirago, Wanjiro Karanja, VP Felix Mpole. Oraga, you don't want to wait in vain. Milva Wanjiko, Nimo Kama, Gracie Gits, Oceane Grace Guitar, Lusiga Kuru, Aramudogo ito Johnson Kaguru, Karokash, Alan Kuria, Mambo Agishokewa Kamau, Namudogo ito Po Jangara. I greet you all. Amurauga twende kwao bana we. Twende kwao. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. From the very first time I placed my eyes on you, girl, my heart says follow through. But I know now that I'm way down on your line. But the waiting feel is fine. So don't treat me like a puppet gone astray. 'Cause I know how to do my thing. Don't talk to me if you think I'm done. I wanna know when you're gonna come. See, I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. I was in a tunnel and couldn't see the light. Whenever I look up, I couldn't see the sky. Sometimes when I'm standing, I feel like I'm gonna walk from by. Bana. My heart would be crying, dead in the middle of a smile. But then I climbed the hills and saw the mountains. I hollered help 'cause I was lost. Then I felt the strong wind, heard a small voice saying the storm is over. I can see the sunshine. I feel heaven. Come on and set me free. I know that it's over. Now I can't believe we're through. They say the times are healer, and I'm better without you. It's gonna take time, I know, but I'll get over you. Look at my life, look at my heart, I've seen them fall apart. Now I'm ready. Rise again. Look at my hopes, look at my dreams, building bridges from the sea. But now I'm ready. Rise again. Yes, I am. Oh, na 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 na. Na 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 na. Brown skin. Ni maundu mabe marugameka twabe twegarike.
A brown skin. Girl, I wanna wrap you and lock you in my arms. Brown skin. Woman, I love the vibes, I love the spice, I love the passion you bring. Brown skin. Yes, I wanna wrap you and lock you in my arms. A brown skin. Woman, I love the vibes, I love the spice, I love the passion you bring. The way you smile, the way you retire, the way you take care of yourself. In every way you make my day, you know I want you for myself. I see in your eyes that it's me, it's only me can love you so, baby. Hot like a fire, my heart desire, she pretty like a Maya. A brown skin, girl, I wanna wrap you and lock you in my arms. Brown skin, woman, I love the brown skin. Abodogo tonga shiwa kavio. I greet you. Alice Shiwa Ihenya. Brown skin, eh? Abodogo to Catherine Wanjuguna. Jonji wa Vagaria. Awamiri wa Murugano na Steve Touch. You wanna be my number one. Oh my. So let's talk about it, sister. Now the game has just begun. So if you wanna be my number one, if you wanna be my number one, let me know your feel. Kuja. I heard you said to me, you wanna be my number one. So let's talk about it, sister. Now the game has just begun. So if you wanna be my number one, if you wanna be my number one, let me know your beauty. Betu egarike. You got a smile so bright, you know you could have been a candle. I'm holding you so tight, you know you could have been a handle. The way you swept me off my feet, you know you could have been a groove. And baby, you sound so sweet, you know you could have been some perfume. Well, it could have been anything that you wanted to, I can take it.
Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Got a smile so bright, you know you could have been a candle. I'm holding you so tight, you know you could have been a handle. The way you swept me off my feet, you know you could have been a boo. And baby, sounds so sweet, you know you could have been some perfume. Well, it could have been anything that you wanted to. I can take it. The way you do the things you do. Alright, the way you do. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Atongoria a mũng'ethanĩro gũkũmithia itanya rĩa President Ruto rĩa gwaka kanitha thĩinĩ wa thingira wa iregi. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya gĩthũkũ kũrĩ ciana kwambĩkwo guothe bũrũri-inĩ. Andũ 24 gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ gĩcigo-inĩ gĩa Texas, America. Amacio na mangĩ maingĩ mekwĩrĩtwo gũthomerwo Inooro mĩaraho thaa 7 mothe nĩ Ng'aci Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Mwigarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha. Inooro's finest, DJ Mac George Msapiri. Because of this cultural diffusion, spreading fear and confusion, playing cloak and dagger wars, losing what you're fighting for. Back, when you need a double attack, step back, here comes the sharp attack. Back, when you need a double attack, step back, here comes the sharp attack. What more do they want? They've got all they need, yet they turn their backs and their hands that feeds them. Ooh yes, back, we need a double attack. Step back, here comes the sharp attack. Back, we need a double attack. Step back, here comes the sharp attack. Whoa, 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 yes. Whoa, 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 yes. Whoa, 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 yeah, yeah. Whoa, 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 yeah, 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 yeah.
bana. Finest. Sunshine Reggae. Sapiri. Give me just a little smile. That's all I ask of you. Bana. Give me just a little smile. We got a message for you. Sunshine, sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Yes bana. Give me some sunshine reggae. Tukimalizia mzee. Sindio. Atiriri. Weekend mpango. Mpango mode Dradi Harrier Sports View Nudo wa Gikonyoro Experience. Ndiyo. Mimi ndio nitakuwa nacheza pale. Yes man. Alafu sasa Rushiori. Kama kawaida Sunday. Hado hetago Club Kawash Sunday School. Harrier Kasarani. Yes bana. Akoro kumadhae mushia hoine. That is on Sunday. Yeah. Club Kawash Kasarani. Tushemanieho. Yes. Reudi. Uende vizuri. Naandake na muno. Kesho leo mabadaye tutakuwa nawe pale Gikonyoro. Yes bana. Wanakama tudhi ishi tudhi toga swim. Kuna heo. Hey. Kana tudhi sauna. Mojuri. Okay, gire sauna. Adiriri. Bana. Reudi. Agosti mbathire. Nikwenda mundu akora kulite kidogo. Especially athuri. Hapa. Juu ya hapana. Wengweng. Aizi. Wenge. Sini juu ya nini mapoza nini za ngozi. Zifunguke zinafunguka kufunguka zina breathe in breathe out. Bana Sindio. Sasa uende fiti. Naendake na muno. Thutha mundu gwitwa Mboiji atajaja. Mdenge namuona. Yes. Mdenge vipi? Tuko chonjo. Tuko fiti tunashukuru. Karibu sana. Thank you. Shene mundu gwitwa Mboiji niwe tugocina nake kwambiriria riu nginyagia muda wa thaa 10 cia hwaini ukige na ihinda riega riu tabarira ya gucina niwe kurumirira ukiagirwo ni weekend na riu ni thaa 7 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Inoro Miaraho. Atongoria mũng'ethanĩro wa gũkũmithia itanya rĩa President William Ruto rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya gĩthũkũ kũrĩ ciana kwambĩkwo guothe bũrũri-inĩ na andũ 24 gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ gĩcigo-inĩ gĩa Texas kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. It's quite shameful ati nyumba thingira wa Iregi, it is the only place that the president aronire agithie gwaka kanitha ya 1.2 billion ati tondu ni muhonoku gukira andu aria angi. Tondu minister ngwiciria ndarenda kubea abo arimi kindu giguto kiboto na ndimere onani tunatongoria tukoku thiini wa Kirinyaga oni thituna cira mwanya otaguo wa gukorwo tugicirira maundu wacio tugwitite anyiti itemi account ni undu wa kwambiriria campaign ino ya guthecana cindano ya measles na mumps na rubella na tukongerera cindano ya typhoid. Ihinda rĩa njũnũ gatucerithĩrie fertilizer tondu macani tuhecehete nigetha tugĩthi mwaka ũngĩ tukorwo na ũrĩmi mwega. Ngĩcererwo macani matiumaga.
tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro goko ni kwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria aria manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua ni mathonjeire mwerekero wa President William Ruto wa gwaka kanitha wa bilioni 1.2 thingira-ini wa iregi matongoretwo ni mũmbunge wa Embakasi ya Gatagati Major Dong na muteti wa tene Maina Kamanda morĩtie atongoria a mũng'ethanĩro mathie igoti-inĩ kũrũgamia mũbango ũcio. Moigĩte mwerekera ũcio nĩ mũgarũ na watho kuona thingira wa iregi nĩ nyũmba ya mũingĩ ĩndĩ ti ya mũndũ kĩũmbe mekũragia hĩndĩ ya mathiko ma tatawe wa Gachagua marĩa marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mathira kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Kenya twina maũndũ maingĩ and it's quite shameful ati nyũmba thingira wa iregi it is the only place that the president aronire agĩthiĩ gwaka kanitha ya 1.2 billion ati tondũ nĩ mũhonoku gũkĩra andũ arĩa angĩ. Hena mũgũnda makĩria ma ĩka ngiri nyingĩ biũ but in those land iria ciĩ private ndangĩaka kanitha kũu and tukugeria ũngĩbuata tumenyekana nĩ njĩra ya gũkĩingĩra party ya State House kuga arahũthĩra mbia ciake gwaka kanitha 1.2 billion na ni State House ili atigetie miaka iri ehere. Mambo ambayo imeletwa ya kujenga baka kanisa State House na madhehebu ya makanisa Kenya tuna mingi sana. Tuna Hindu community, tuna Waislamu. Hiyo mambo sijui kama ni ya mtu ambaye anajielewa. Kwa hivyo wale wanaweza kwenda kotini, muende mara moja, tusiwe hata tukasikia shida ambayo tunayo. Na itanya ria mutongoria wa bũrũri William Ruto ria gwaka kanitha wa kerĩ thingira-inĩ wa iregi no rithiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Atongoria a ndini ya Gĩkristiano makĩonekana gũthonjera mwerekera ũcio makiũgweta ta wa gũthutũkania etĩkia a ndini ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ona etĩkia ndini ya Gĩithĩramu no marenda president kũhĩmbĩria ndini ciothe hatarĩ gũthutũkania imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria riboti ĩno na wona yagomana no tũgũkũrehera. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya gĩthũkũ mũrimũ wa rubella na typhoid kũrĩ ciana nĩ yambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ ũmũthĩ. Ciana makĩria ya milioni 15 cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 nĩcio ikũheo njanjo ĩyo. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtabanio kwa ihinda rĩa ndukũ 10 kĩrũmanĩrĩrio na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara yothe gũkinyanĩria mũbango ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Njanjo ici na iria irambĩrĩria kũheanwo ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 nĩ cia kũrigĩrĩria gĩthũkũ, mũrimũ wa rubella kana German measles o hamwe na mũrimũ wa typhoid. Na ndagĩtarĩ Frederick Mbũgua nĩwe minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Tũgwĩtĩte anyiti itemi a kaunti nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kampeni ĩno ya gũthecana cindano ya measles na mumps na rubella na tukongerera cindano ya typhoid nĩ ũndũ wa target kana kwenda ciana ciothe ikinyĩtie kuma mĩeri 9 nginya mĩeri 59, that is up to 6 years, ithecwo cindano ya measles. Measles nĩ gĩthũkũ, ithecwo cindano ya gĩthũkũ na icoke ithecwo cindano ya mũrimũ wĩtagwo typhoid, na ĩno ya typhoid nĩ tũgatheca nginya ciana cia mĩaka 14. Marĩ na Diana Chege nĩ maratarĩria makĩria ũheani wa njanjo ici. Terms of advocacy turauga mwana wothe uthecetwo no tathecetwo cindano ya gĩthũkũ wa mĩeri kuma 9 nĩ egũkorwo akĩheo njanjo ĩyo, ona akorwo nĩ arahetwo njanjo ĩyo hau kabere-inĩ. Ĩno ya campaign no nginya athecwo. Atĩ mũrimũ wa typhoid nĩ ũregete kũigua ndawa iria tũkoretwo tũkĩheo thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, na rĩu tũgakĩona njanjo ĩna ũteithio mũnene mũno. Na kuona atĩ arutwo aingĩ arĩa maraheo njanjo ici me macukuru-inĩ, arutani nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo ũheani wa njanjo ici ũheanwo na njĩra hũthũ. Ciana ici nyingĩ ciacio irĩ mathukuru, koguo nĩ twĩtĩte Ministry ya Education matũteithĩrĩrie nĩ ũndũ wa kũhota gũkinyĩrĩra ciana ici, na nĩ twĩtĩte makanitha nĩgetha mahote gũtambia ũhoro ũyũ kaunti ĩno itũ ya Murang'a. Twĩna ciana 440 iria tũrenda igakorwo igĩthecwo cindano ici kahinda kau ga thikũ icio 10 kuma mweri 5 nginya mweri 14. Aciari othe matũteithĩrĩrie kũrehe ciana mathibitarĩ-inĩ maitũ na iria ci mathukuru ithecerwo mathukuru-inĩ. Salome Kimani nĩ abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire motungata marĩa maheanagwo nĩ arigitani a gĩkĩro kĩa nurse gũkũ Murang'a. Kũringana na rũhonge rwa WHO tũhetwo target ya gũkinyĩria ciana 95% arĩa mabatiĩ kũvaccinatwo. Currently
currently uhoro wa measles kana githuku turarinjira at 88%, uhoro wa rubella turarinjira 74%, nayo typhoid ni vaccine njeru iroka. Koguo this campaign ni gututeithia gukinyaniria the targets na also go target ciana icio cikoragwo ci at risk ni undu wa typhoid acio me below 14 years. Koguo vaccine yo yoka cigocoka ciikirwo in the regular kana njanjo cia kawaida ni marithecagwo hindi ria moka ukahinda gothe. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tukiuma rugongo tuingire muhuro kuria arimi a macani gicigo-ini gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni morite ruhonge rwa kuramata urimi wa macani bururi-ini KTDA kwaga gucerithiria bataraitha ya ngarama ya thi moigite ni mambitie guciha macani mao makihariria kwamukira bataraitha iyo iria bataire kumakinyira mbere ya muthia wa mweri utari wa mugwanja. Joseph Wachira mwandiki witu kuria muhuro wa kaunti ya Murang'a niwe waraniirie na arimi acio. Mweri-ini wa mugwanja nirio aingi arimi a macani manjagia guceha macani metereire kureherwo bataraitha, na ona gutuika gweterera tikoinaina arimi aria twaritie nao mwena wa Ndaka-ini Gatanga kaunti-ini ya Murang'a marahoya KTDA mwaka uyu kwaga gucerithiria bataraitha. Hindi wengi ni agiire na ndiri mageria gutukinyiria bataraitha tene, tondu riria twekira tene no gutugia magetha macani maitu makambia kuma tene. Ni tungihoya ana supplier aria maheto makinye macani thiini wa kuria Mombatha macoka makagia ndiri makamba kuhata bataraitha itu Nairobi rita riri mangigeria gutuhika. Itinga ria njunu ya tucerithirie bataraitha tondu macani tuhecehete nigetha tugithi mwaka ungi tukorwo na urimi mwega. Ngicererwo macani matiumaga ona matikoragwo na kiro. Mutui wa macani na no ngene mukiturekereria bataraitha yo ikirwo itha marituhe mugati inyuĩ arĩmi mugatika advantage na ithuĩ atuire tukona mbeca. Maritio hindi ya igongona ria ngaburi ya mubunge mutumia Murang'a Betty Maina uria unyitite ritana ria arimi aya mbaru hindi ya uheani wa ceki cia gwikuria kuri ikundi mwena uyu kuria thiite na mbere na gutetera indo iria heanaga ta miringiti, miatu nginyagia mucere na mboco, akiuga ikoragwo iri o njoherera ya utana amwe akoragwo ukiite kuheana ceki icio kuri ikundi. Tunataka hiyo fertilizer ya serikali iko inaangaliwa. Tunajua bei ya fertilizer ilishuka kutoka 7,500 to 2,500. Lakini hiyo fertilizer kama inasaidia watu wa kulima mahindi, watu hapa Murang'a we are not great in production of maize. Hiyo inasaidia sana watu wa huko Uasin Gishu. Sisi watu wa Murang'a tunataka fertilizer ya kahawa, tunataka fertilizer ya majani na ya ile mimea tunapanda hapa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tuthio kabini kuria kamishina wa Narok Kipke Chilotiatia ni ahotometie ateti gutabanĩria mĩcemanio ya barabara-inĩ cia taũni ya Narok. Oigĩte mũcemanio ũrĩa wĩrĩgĩte mwena ũcio wa atongoria mũng'ethanĩro nĩ wathogire biacara na mĩhang'o ya ũkui taũni-inĩ ĩyo. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa thayũ na mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Narok Kabini wa Nyoike wa Mbogu aratarĩria. Akiaria hindi ya mucemanio wa thayo na ikari atoto tauni-ini ya Narok, Rutiatia niugite gutire mucemanio ungi wa uteti ugwikirwo barabara-ini, akiuga riria ateti a mũng'ethanĩro mari kuo kiumia kihituku Akenya aingĩ ni mathire hathara kuona barabara yari hinge na andu aingĩ magicererwo kuria mathiaga. Hii mali inaitwa rungu ya Moi, mbona watu wanapenda kwenda kule nini? Na rungu hapo ya Moi tuna vile tunajua kama wewe bado unapenda watu wa Narok, mbona usiende mali Rwanya ambayo iko sawa kama useme mambo yako hiyo nini? Mbona unalenga hapo kwa sababu ungeparibia wachanaro biashara yao. Unajua hapo ni CBD. Hapo ni CBD na unajua ukishagonga hapo umegonga biashara, wale watalii wanaenda kule Mara umewazuia. Oni akomithitie mirurungano ya mbeu njithi iria yekirwo tauni-ini ya Narok, akiuga aria mekire mirurungano eno matiari mbeu njithi ndi mari mikora. Wale walikuwa gaidi, walikuwa terrorist, waliterrorize watu wa Narok siku hiyo. Watu wengi walikosa, wengine walienda na jeraha, wengine hata wale washika usalama walipata majeruhi. Alafu nakuja kusema hapa sisi haki ya mwadhibu sio? Inaingia kile nauliza nyinyi. Inaingia kile. Wewe kuna silaha hapa na mwingine ambaye ako hapa.
yeye asumbue shughuli, yeye aja mambo hiyo unataja ati unakuja kufanya, yeye pia kuna haki pia. Sema mimi shughuli yangu, biashara yangu mimi naendelea, mimi siko na nini, alafu nazuia yeye. Aria marari mucemanio-ini uyu makiurikaria Narok maikare na thayo hatari kugayukanio ni ateti. Amani yuko katika Narok town, na hii ni lazima sisi tuseme kwamba tuangalie kwamba tunapenda town letu. Na wacha kuogopa kusema katika vitengo vya usalama yale mambo yanafanyika katika kijiji la yale mambo ambaye yanafanyika katika town hii ambaye ni ya uhalifu haitajiki mara nyingine tena, ili biashara katika town hii ifanyike kwa uzuri. Ngiripotera mucio gutuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike Wabugua. Tuigire Kirinyaga kuria seneta wa Kirinyaga James Kamau Murago oigite ndagathie mucemanio uria wititio ni minister wa thotha ya Wycliffe Oparanya aramithia kiumia giukite. Oparanya etitie mucemanio wa atongoria na arimi a kahua kiwanja-ini kia General Kasam Korea gicigo niguo gutithania makaya ma arimi acio. Murago oritie Oparanya ambia thengie mawatho maria erika kugathika megie marihia kiuga nimo makoretwo mari muhinga munene kuri arimi a kahua mwena ucio. Nyambe njuke kuona mucemanio itanitwo ni Ministry ya Cooperative Account Government pamwe na KPC. Nyambe njuke ndo wa mbere ni mbana ta seneta wa Kirinyaga guti mucemanio ringithie tigananga mambire kuga ni makanja regulation iria maretire irira binyiriria arimi. No ni ndirona twega ndie mambiku nyambirie kuborwo misanamo ongimenyaga wega matirathikiriria arimi. Jere Minister Oparanya angekite mbere ya mucemanio toni gungete twarimi mbere ya meretete regulation icio ciao iramenyereria arimi. Njoke njiri arimi mathiona mbere na kurwira kiboto kiao makiria kuthi Kasam Stadium kuma maretwo ni minister. Tondu minister ngwiciria ndarenda kubea abo arimi kindu gigwito kiboto na ndimere onani tunatongoria tukaguthini wa Kirinyaga oni ituna cira mwanyota guo. Maya magithie na mbere na warimi thotha ya tini ya Rwama oroko gicigo ni marutite mahitia mwerekero wa minister wa kuga marihagwo mbeca ciao kuhitukira thimu. Moigite marenda mbeca ciao ihitukire thotha ya te makiuga mwerekera ucio utanyite kunina thotha ya te iria maramatite kwa ihinda ria miaka mingi. Nitondu muthuri uria anyuaga njobi ekerirwa mbia thimuni utigwekera bue ni igukinya mucii nitwarega na tutegwetekera guka wane gaitu nitio turi magakawa tukegua ruo rwako ciana ni ikuthoma ia twaregire gutwethera thire no mbeca citu ni mure ni ripoti ya mwandiki witu kuria Kirinyaga Johnson Mureithi uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inooro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhi nawe. Tutirihire gicua-ini kuria arwaru amwe kuria mwena wa Mombatha aria mararihagira utungata wa guthambio thakame kuhitukira kandi ya NHIF moigite riu kandi njeru ya SHA ndiramarihira. Maroiga mari hatikaini ya guthinikanio ni murimu wa higo wona thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri yarega kumacokeria utungata ucio maranire na mwandiki witu Francis Madi agituhingira mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Arwaru a murimu wa higo ni mataririe makaya mao thutha wa kiria maroiga ni mubango wa urigiti wa SHA kumeheria thiini wa mubango wa guthambia thakame nigo dialysis. Matongoretio ni Zaituni Nya maroiga wagi wa utungata uyu ni utumite mathie na mbere na gutorio ni murimu uyu. Hivi saini sijiwezi niko na pumzi maji na ikifika kesho ndo nitafura kama kibu mpaka miguu. Sijui shida nini baada ya jina la NHIF kubadilishwa kwenda SHA yamekuwa sivyo. Tulikuwa tuambiwa SHA bora zaidi, lakini tunaona ile jina la fali rudi tena la NHIF. Kama itakuwa matatizo jina rudishwe NHIF sisi tupate nafuu. Leo maroria thirikari ndikamekirire mihaka thiini wa utungata uyu kwa sababu hii ni ugonjwa chronic, si kama vile malaria utakwenda kutibiwa yaisha. Hii ni chronic, ukikosa section moja ikifika kesho ujiwezi wafura paka uso. Munaino wake Mangale Sikuzani aroiga merirwo ni mekunyihirio maita ma guthambio thakame no riu
marona utungata uyu ni mweherie biũ. Kitu tu walituambia ikifika mwezi wa 7 tarehe 1 hii ya mara 3 itaisha, watu watafanywa tu mara 2 peke yake. Sisi hiyo ndio ilikuwa iko kwenye akili yetu. Manake pia wenyewe walituambia serikali imeamua kutusimamia hiyo section 2, watatulipia wenyewe serikali. Lakini sasa tunaona hata kwenye system pia hatuko. Rĩu maroiga mena kĩeha kuona maga gũtorio biũ nĩ mũrimũ ũyũ. Uchafu bado unazidi kuwa mwingi ndani ya mwili. Sasa hofu wangu iko hapo kwenye uchafu utakuwa kwa mwingi ndani ya mwili wangu. Kama SHA wanasema kiwango fulani cha pesa wanataka, watuambie pia tujue ni pesa ngapi. Kama tutakuwa nayo sawa tutatoa, kama hatuna tunamwachia Mungu. Maroiga gharama ya kũrigita mũrimũ ũyũ nĩ thiĩte na mbere kwambatĩra. Akaunti ya M-Pesa yenyewe iko 0. Huyu atakadawa mgonjwa, atakadialysis, watoto watakakula, atakakusoma, hiyo pesa tutatoa wapi sisi? Kila mwezi mimi natumia dawa 15,000 kila mwezi. Usiku nzima sikulala, mgonjwa kulala, mimi sikulala, nafikiria itakuwaje. Rĩu maroiga ireko iria cieranĩirwo nĩ thirikari igũrũ rĩa mũbango ũyũ wa SHA citihingĩte. Mũnene wao maabitha a SHA arĩa twaranĩirie nao matinakana kana gwĩtĩkĩra ũhoro ũyũ. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Yokia ngeithi ciakwa cihandite wega thaa 7 na nĩ arĩkia kwĩtũkia ndagĩka 20 gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi no ta na Inooro FM. Karibu mũno tũingĩre gĩthaa gĩa gũcina. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Nĩ hĩndĩ thaa 7 arĩkia kwĩtũkia ndagĩka 20. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. No kĩharĩrie tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩkĩra tũratũ twaku tũrĩa tũgũkenagia mũno rĩrĩa ũrathiĩ rwĩmbo. Tũrĩa rwĩmbo na ndũkandekereria atĩ ndute wĩra wa gũcagũrĩra. O nawe wĩyarie na nĩngũkũigua, mĩtambo yothe nĩ mĩhingũre. Twende sana. Yendi somorio nenda pamere yaku monejaga ikwira ne thengio ne auo kinyetie kameri vetie gikuyo igirenda tigaga kuhanda oi ni somorio reke itomoririkanie isore wainete iso wagakunga etaina ithuothe iso wagakunga Wekeno inikia mwana wa ndigwa ikigia muka ndire babai na ndire maitoni aratai majiarire na magekwa uyaratai yetigona shosho wito wagakunga shosho andera na thina ni kinyanda igana ndire wake ni monene ningauriga nake kaiye baba uteithie ndisho uteithie shosho wagakunga wakunga kunga shosho wagakunga ndire wake ni monene ningauriga nake na ndorende ukiriganira wikaraga ugathunduka otathunda ciakirwa koronda tuciarire ndani yake riganire tene woinie ndicomorio reke itomoririkanie icoria wainite rwimbo karurina nitoine ithuothe rwimbo karurina Koreta mama Carolina enjoy ne onyana Carolina enjoy ne onyana nakuonire itenjine ambathie biroreirwo nyandota we pizza igekwera twere gesegeine ke andu tuthie nawe mongo na itikirabu
Umore kugwa menya nao ni akuraga ithare Muciĩ wanagia mbũri ndoraga mbimbi Muciĩ wĩka hĩndũrĩndĩ ũtakarigwo mũtwe Ũinie ndicũmũriu reke itũmũririkanie Icorĩa wainĩte ũthoni wa ndangwa Nĩtũine ithuothe ũthoni wa ndangwa Ririkanie utheke wenda kũgwogwo Ũthoni wa ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Amũmbeke ngũririkanie utheke wenda kũgwogwo Ũthoni wa ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Kama itũre wega nawe umbe wega Tondũ nĩ watũciarire Ngai arokũrathima Na gũtirĩ yuraga na ndĩkĩanie kũhoyo Ngai Ũinie ndicũmũriu reke itũmũririkanie Icorĩa wainĩte gũtirĩ rĩaraga Nĩtũine ithuothe gũtirĩ rĩaraga Tioto, thĩna nginya tũrĩa tondũ nĩkuo kũrĩ Gũtirĩ rĩaraga andũ aitũ kũnana retio thĩna nginya tũrĩa tondũ nĩkuo kũrĩ Nĩwanaruona na rũmenya ũiarata Gũtirĩ kayaga andũ aitũ kũnendarĩ nũme Wĩra-inĩ niĩ ndĩ mwĩohoro ũiarata Nange makoiga yarwa ndio ikuagwo na Nĩmũkĩnjĩtĩre mwarimũ Nduro wa Njogu Mũmwĩre karĩa gake karĩ kũmũruta kũrĩa marima Iko sama shamba ya wanarengo Weli ni shamba ya wanarengo Iko sama shamba ya wanarengo Kĩndũ tũtangĩenda no kĩndũ gĩgwĩtwo pneumonia mũndũ wakwa Koguo ndũkae gũikara thĩ rũragĩre thĩ Nĩũgokĩra ũkeheria itĩ ũkeheria metha ũgacoka ũkeyuna taretaci ũkaiga nĩgetha gĩa gũcina Na wona ta mayo marathiĩ kũhana ta marahwererekera rĩ Caria harĩa gĩcicio kĩrĩ ona ngoro kĩerirwo kĩ maheni Ũkĩũria mimi ni noma si noma Mimi ni fire si fire Ũcoke rĩu wĩyure na ũthiĩ na mbere na ũrĩa ũreka Hau ithe tũtiacora Na ndĩkĩ rĩu kwĩyoha mũndũ wakwa Mwarimũ Nduro Ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ mta Kana ũrenda kũhurũka hau Warĩkanĩra ũru no gũkira Kana nĩ atĩ Jeremy Kinyoi Ũrĩa kũrĩa mwena wa Roitogito Mũndũ kũnyonera Thika Diva Joan Shikegwa Ũcio gũkinyĩte tene na akahũra riboti menange kaheri Koguo gũkũ nĩ mũciĩ gwĩtagwo Inoro Ũru no gũikara hanene atĩ na tĩgetha atĩ ũtinde hau ĩkũnjĩte wĩkonotete na heho ciaku Ndakwĩra tũthiĩ wĩra rĩ Njokangia ngatho kwĩ Ngai nĩkũhe muoyo na kahe kĩheo gĩakwa Nĩguo ndungati ũrĩa ngũtũra ndungataga na nĩguo kaheithia muoyo Gathũngũrũrũ kanyoni gatarĩ thau gatũragio nĩ Jehova Harĩa ndoneka ndiri wake wonekage rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa Harĩa ndoneka ndiri wake wonekage rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa Mũndũ wa Ngai ona kĩgerera mwaki-inĩ ndakĩrĩa nĩnjĩtĩkĩtie
Are mwakine mukioteka gorugari akaigwa gotinda geota gathongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa Ndogo ria mama ikirie mesiragia ne sumbua na ne amari sumbua athongororo kanyoni gatare thau gatoragia ne Jehova are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa tigate tuaga imenyi gathongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa iko baba didi ndani yake geithe kamondo wa Ngai nyamone muhingureira kuria kwanyu simuangalie ni nani yako na hiyo funguo bura dina heho Nitoni nguga nitire oru na mondo ndianota gatutura kayo ire thayo na yo thongororo nduri ndio bakora tekwite gathongororo kanyoni gatare thau gatoragia ni Jehova are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa ayare magana yire dune getha sonorithie iria njugi nyunero komo ngubire gathimura inde ya kuguranĩrio gathongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa sonorithie iria njugi nyunero komo akubire gathimura inde ya kuguranĩrio gathongororo kanyoni gatare thau gatoragio ni Jehova are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa are andoneka ndiri wake woneka gere unire yoya riakwa aterere mundu gwetwo Jesta gathongororo ucio no mama geithia Cynthia ona niĩ ciakwa nĩ amũkĩra mũno Sylvia yona nkoko adi mama wa Ribiri pokea salamu sia mama hapo aterere mora Manchester uraiga ndwake kwaga kugeithĩria andũ a kũrĩa mwena wa Kĩriko Gatundu no thiĩ
na magithaithwo mathaithwo biũ maikare ta tũthũngũrũrũ makĩagĩre tha magĩikaragio makĩaragwo na magĩathagĩrwo makinya mao nĩ Ngai kaharĩ ũndũ ũngĩ mangĩhana ta marenda gũtotia magĩka toting rĩ ai gũgũkĩnyitana na tũrenda gũikara tũtarĩ na ngũĩ Mamugiti ndagaga rwara rwaitu na mwite mengeri ndoragia na maikewa gikeno gĩaku gĩatuĩka maithori nama mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe iko Gervasio ndani yake yote gũtebia mwanake uri mwenda njeru ni wacemania na aria matendaga itherũ wi mũkonyore okũigana ni wa rũcua mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe ona mĩtũ nĩ mũira atĩ mũhiki wene ndũngĩikara ũgĩtotagia nĩ ũkũrĩa kũma ũrĩa Ejaba ĩho ĩtagwo Gĩtaũ no ĩraigua ũhoro ũcio ĩrũgamĩrĩire Gatũndũ no thĩ yothe nĩ kamũtugo mwanake we menyeririe kũrumarumaga airĩtu ona ndũrĩ thoni ndũrĩ mburĩki na ciugo cia ũrathoni mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe oragirwo amenyeka nĩ ombĩte mũka wene rwakĩmburuti thiragwo nĩ mũng'ong'oto mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia na tũikare ta mũndũ gũcoka mama maspike harĩa mwena wa Kahatia nĩ arega nĩ gũkũnjwo nĩ hehoni aroria mimi ni fire si fire kama witũ ona tũtegũkue na simeni fire nani aya gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwanake no honokire wĩre mũhonokia kũhithe ng'ondu-inĩ ciake nawe twenjũi ndĩani akumbũranie mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe mwaka woniria ndũgĩcanjama ũnyuĩte njohi ũkaguana ta wagũrũka wahũrirwo nĩ mũirĩtu ũmwe mũkaratĩka mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe rĩu na tondũ ndwĩrĩkaga-rĩ ĩnĩ kuona ta ũramenya kawariganĩirwo nĩ mataro watarirwo ariũ akwa iguai ũtarani wa ithe wanyu thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro icio nĩcio gũtarĩ mũhiki wene ti mandathi mũhiki wene ti maembe ũtotie gũtotia kote kũragwo ũgũkua-ĩ ũndigio haha tatigana nake ũngĩona wanja wa mbũya akĩinia mũtwe nĩ kuga nĩ aretĩkania na ũhoro ũcio ũndigio haha niĩ kana wĩkũrĩrwo magego
kia gotatia yeni Pius Njoroge Geturo ndojerere maitũ nyina Mwangi ndagaithĩka mũno mena tata kanini wera tondu kwanja Gituro yukaga na twana twayo ri mokire maria rwimbo gutire na murani ona muraya raiga nie ndungie rwimbo rumwe na heho please menya uri ugwika we menya uri ugutigwo gitetera kenda rangi andu aya na nie ngaiga ingikararia ndio nio amboi mathakire makuona muingi maya na muno makiria wi mitambo-ini aya waire ndandire kuragwo tegitereira mwe muhiki muthaka iceceni Nairobi kiangari ya mwaki na ndiakire mbeca cia kurimira wendo ototare nyama ona koro nyongo erugaga na ndere muhiki muthaka hikaga gwa itonga gitumire mbeca na hinya wa mbeca muheshima wa mera wa Murunguru na uraigua cia ndukingeithiria wa bande muno hau mwira nitũkũmũina rwa rwaka kamandu ati matigakĩgĩe na wasiwasi mware wa Gitonga thiaga Gĩthumo kũrora indo cia ithe akĩringĩkĩra gĩceceni Nairobi nĩ ciugo cia wendo mũraya ndaikĩtie ciagambĩte kũu ota marurume ngera igũrũ igũrũ toyo wathiĩ gũitwo gĩkinya birithi cendo rwa andũ aitũ thibegito mongwe toikonya kenjera haraka haraka utoa viatu utatuambia umefanya yeni atirire wanja witu ati uraiga heho nĩ nyingĩ njoke ngire gathubu kũrĩa mũgumo ona no ũtũme ngũinĩre na nĩwe ndirĩ ndatunga ona rũmwe nĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũnjĩkĩte wega no ũrakĩona ndirĩ nginya gaburana sinikayeni pepa nĩndwaronga mwane mũraya na maitho tondũ ciugo ciake cinecire ngoro ona korwo nĩ mũtheni nĩwe ngwenda Tienge ngimwira niwe mwe na urago tuko kiria ndi na kingi ni wendo na mwari na korotekera no twendane nake ici ni Robert wari mwakinoria ona bena wajijarodia kuria mwena wa utawala George Justo ona mundu wetwa Zipi Maisha yona shirwano akiharana John Suzy boy mwatukiria ngikuria muri nginya muiga wa NTK Sacco itha wa moikia ire tatogota akiuga ingerwo muriage na thayo muri akiuga noto ingerirwo nake ngirekio na thire matanyaga hire atiriri kanyoro wa Tiboroa
Urajira kuria kwanyu no mbura heho nayo kana tuge uria tugaga gukuriria karaitika heho ti nyingi mundu wa Ngai karugari kaimaga na nda hehia kiwaru coke uikare guku mitambo-ini Inoro FM ni undu wa karwi papa kana ni atia magi blessed uria kuria mwena wa Kambarari ona ngona mundu yahora njira gwitwo Mugai check time ona kera kiuga niko ndani yake kuria mwena wa Kabati flyover angi marugamirire wega muno Zabka Wempa kundu gwitwo Kimorori hau githe ti hega Alice maji mingi kangi mamwatũkĩri yake kuria kwi muthuri gwitwo Kĩhũngi kwa Wacira wa Kanyi Gĩthambo ona kuria kwa mundu gwitwo Florence wa kuria mwena wa Kanyanya-ini acio othe matikĩheo high-five ciakwa na nĩ andũ a bata thĩinĩ wa waki wa bũrũri ona tokuo kwa Wanjiru wa kĩama kũu rĩu ndakorwo ndagweta ũguo kũrĩa imiri agĩcoka gũthiĩ kũrĩa rĩu ĩgithĩ ndũrakĩona ũhoro ũcio aba twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Ndomerete marũa kuma Tonyai Ndomerete marũa kuma Tonyai Kondo kũraca mwena wa Tharaka Kondo kũraca mwena wa Tharaka Mũndũ mũka ambĩtĩte ũi wa nyanya ingetĩra ũi wa nyanya ingetĩra Keginya Tonyai Mondo wakwa akamebata Mondo wakwa akamebata Ndekangeriaka Ndengekareka Marodhidwa Mierita ere Kwambe wone Uria baukaga Kwambe wone Uria baukaga Ungekona roma makombore tendege Oma morio ne wa medemba menge Kwa sukari Tewe kondo via Moro wa sukari Tewe kondo via Toarie ni oma Wendore morio Mondo ari mwende Egusaga morio Mondo ari mwende Egusaga morio Tachea manindie Marimati Tharaka Nendo nekanda si Marimati Tharaka Shabiki shakwa Shoke shine Shabiki shakwa Shoke shine Shakariga Mokodi mana gatonga Shoke tuine Bere andie Tonyai Shoke tuine Bere andie Tonyai Terere mundu wetwo Andura wa Kangema ona endukia mukira ciakwa ona panelio-inĩ wa Kirere ona mundu yao gwetwo Muhesh Nenyamba kũgũra thimũ kũu Tonyai Nenyamba kũgũra thimũ kũu Tonyai Amenyage mũtongoria njĩra-rĩ Amenyage mũtongoria njĩra-rĩ Ndakarume rĩewarĩte rĩthũu ya kũthĩnja irende ya gũtuga Oi wa nyanya Kanginyekwo Oi wa nyanya Kanginyekwo Nendie nditho Tharaka Tonyai Nendie nditho Tharaka Tonyai Ndikamenywe Nekare mwa mitongo Kuma twendana Nikendo kendenagia Visi ndevaga Asiana cia kwa gangara Ano magera Biashara resia ithe Idene mombia Idene mongima Idene mombia Idene mongima Ingienda tuvitania na kere tukaue Kandethagia mono kakui
cia ithe nĩ mombia ithe nĩ mongima ithe nĩ mombia ithe nĩ mongima na ngeithi gĩtũmwo ndũmĩrwo ciakwa kũrĩa Gatũra Mary Rosa Bakers acio me mĩtambo-inĩ kana mũtirona gakunyi ka wa Jeni na hau ũguo wapi kule njamũrĩ kĩmongera mwana ndĩ waba mnapita kedera wapi kule ruga mbero dereva nene akerie waba mna kokitera Junior wapi kule kokitera Silvio ari korea rietune aterere Njenga wa Kĩgoco no katukiumĩte njare ithe tũtirĩ ona eri-inĩ ndũkĩngeithĩrie timu yothe ya kũrĩa Kangemi PCEA ni wala tu gangara ni wala gangara yameshungwa sana Julius Gĩkonya ũrĩa kũrĩa mwena wa Mũraradia ndũngeithanĩrie kũu ona mũndũ ũgwĩtwo Acege wa kũndũ wa Gĩkonyo-rĩ na Beatrice wa Maithare na Stanley Shegere na Monica Diga si usalamia wote aterere Njogu ya trench coats na kuona sana na twahoera dadi wanyu gwitwo John Shogi wa Kimani kuhona kwa naihenya John Shogi Kimani wa Gatere twamuhoera kuhona kwa naihenya uranjire kundu gwitwo Mary Help Hospital kuria mwena wa Thika ni tuwe Ngai ni egwika maundu manene muno gukira mari ona tungitanya ithue ona mari ringi na ringi tukoragwo tukirigirira na twahoya atiriri twinyitanite na turi ona ruthiomi ruru rumwe o tuiguithanirie wega piu ati dadi ahone na acoke muci twatigarie ndeka kenda na nigetha thaa 8 ikorwo igikinya FM Vijana mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM yeni ekau anyagodie Junior wali wakura wakera ronge waini wa baba ule ngoro-ini na nĩ mũkĩũĩ mũguma kĩgwa ikuĩgire acokithare na nĩkĩo ndaina mũnyite mbaru kĩroto gĩakwa gĩkinyanĩre kĩroto gĩakwa gĩkinyanĩre nyoka biye kwale mani ngwendete no tũrathiĩ eni koigwanie ndikomaga takonete wanie kabajuke no tuko takirolirikane pura nangona eni urenie ananjurira kyoka kwanyuanie urenie ananjurira kyoka kwanyuanie masabeki makomode masabeki makonende mwendete Kenyitone musarama ugitwika mwana jero nokeri wone liko kiana tamatato ciaro iro na githura iyo uria wakwariria karimbu ena fathi ya uria waguthekia ingira na uikare thi twende aterere Jubilated Ben Kim the technician kuria mwana wa Nakuru City Elbagon watokea Inaroro masabeki umanyandire toro George Mwangi wa Rahisi Traders werwatia kule mwena wangu Vomero salamia wote inawandorotiga kuna tare kurota niyene ndo watomeri watoka tuone
Nduire kwiraga uweru thangone ciari nikwara mirere wona wira ndikwenda oya service yaku ina wanjoro kirori gyaku ni ndigo twarithia ringi oya service yaku ina wanjoro kirori gyaku ni ndigo twarithia ringi endarega eni Mukweni, katinagyo, wegitaga kigwima. Nyakanini tiga kona wagitumana, ukiugaga teniwe wakwa wa mbere. Ndakwea urio taigoti gwatuka. Kigwitha mbota ndoro ya guthinga nyakani na kigionge ndugagira irisama munyegenyo aya munyegenyo ni gore gore fasoni nyakani ino moro mirinya mweno njenero twende itaingira kiraro ena wakora muciri wa gatanga mena gakunyina coco wa twana ona gacira Francis wakimukora na Jeni wa gia Spotify na kajira mokete na mundu gwita Madam CEO Jacinta Kimuma Prosec na Jogi Don't Stop Darling K ona Pastor James Kuba ina mundu gwitwa Kirima Thogono ina Ben Rotich mia tu tawala wage kunio na thoita wago ina mundu gwitwa Catherine Wanjigu na Pastor Paul wa Frieri na mundu gwitwa Mutheka Rururi Nembe taboine ona George Mwagida kirio kuria nguvu wa mare wa ine orega geta ngori tauni na goshina mitabone ya 98.9 asante sana wana githongori ndiragofa mkona kiago kaka njira we bogi ya Kirinyaga nayo iguku sana na nie ngaiga wako karibu hapa ni nyumbani guku kindu turenda no mundu witiari gukorwa kiria rwimbo na kungihotekeka akaiga rwake ruri arenda ri ni ruo ruriku aria rukuingirira tuge ngai agatho amina cironde tatire na yaro goro ke kora kwa sige karango ando itonie ke makamono ke oria koro ine kaego kwa sige karango nando irende agacia moiro amina cironde atirire ndani wa Shamata kwanyu guthiaga atia tono wakeigua iganerwa ne ciugondere tuone baba mujiari dekaye kamyaka 10 ukamweru ne magambo na nyinge muhiki muthaka manege tumero kiarume atia amina cironde ndadi wanyu ari no horo muingi kagenyu mare Olivia Kepas ona kama udike wa Kaibaga yona bethi cege wa gacarage kure mwena wa Thika geithika sana na kondo kerera ne wa gathoni baba ne terire andu ajane methembe tatu ndangeria ngoe karuga mucojo na gicoka kinjira ni kure metagwo cironde amina cironde kwaria mami na we cironde gitumi uthaka waku wa utuire irio ciarume ucenjanagia rumeta nguona niguo guthukire ni murimo yo wa ukimwi amina cironde atirire Meri Wanjigu na Wigitambuci ndukigeithike na ungeithaniria na kuu Wanjigu mwari wa Gaciri geithania igegania guothe wa mbere na rehe gwitwo Floblo M tondo nie ndire mumaraya ndureke tutigane thiuka ikione mumaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna airĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie amina ciĩrũnde
enie kanjora maragwa na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũtuĩkĩte Mrs. Maina Amina Ciĩrũnde. Ngĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũciari ndĩkahĩta mĩaka 10 mũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka manĩgĩtumĩro kĩa arũme Amina Ciĩrũnde. Mwaria ma Amina we Ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku waũtuire iria cia arũme ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina Ciĩrũnde. Tondũ niĩ ndirĩ mũmaraya ndũreke tũtigane thiũkahikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna airĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamũhikie Amina Ciĩrũnde. Gĩkarangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia Mũirũ Amina Ciĩrũnde. Iyo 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 etagwo Maina macho juu na nĩwe nĩ thaa cia kwamba kũmũrũgamia na nĩguo kĩbuthi kĩagĩrĩre mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na